Gabashie mwere Muthingi TV shike hada gatha igire ka tukia onda ikaira tugukole kwa Muthingi TV na tukirigaje hori twashokereria na matiriro nageni yako tukimurika maundu matiganite garama mutu kulingana na gazeti ya The Standard kwerekanite ati guruguru President William Ruto garamena monekanite gukorwo ugwete na jirane na gushogereria maundu matiganite no gukiriria gathauria maundu makirutete magathi na mbere na kuwate onekiguaga hari na utiganu kuona ati wathani wa murume former President Uhuru Muigai wa Kenyatta indino ciarithe na koguo magakiuga ati niguo thogora yonekane togwete no muhaka ciambikire haria thirikari moereire na kumanagia na ono tungikiuga ati maundu ni makoretwo magithie kana kugwa thi oho muthauria magakiuga ati njira ino ya kumenya kana garama ya muturire ni ikorokete ni kugura andu megwetwo investors kana aigithia guku bururi angikorwo bururi nduri na aigithia kana ndwarehe aigithia ni gukiuga ati macio no maundu mamwe ma maria makoretwo makirorwo na njira ithiranite ni twacokereria tukira kwa ndio kurekwa Muthingi TV page yakwa ya Facebook ni @Muthingi TV wakoro gitutumira ndome yako guko ni tokoro tukimwe mukira mitwahura shafi mugithi bitukire kanyerere ya kelena rere gukore gitutwarithia owega gina haria tugukirugamira karibuni sana ageni yakwa dikire wiki guko studio ukimwe kamwe kigaka mugeithani tutane kiambiriria tafarira itu ya muthenya wa mundu rushini ro tobu na mundu ugutukinyati twagiye muna mfano Kariuki ndĩrona mũthenya nĩ mwega nĩngũrĩte mũno gũkũ Nairobi matũra marĩa marigicĩirie na tũgĩũka twenda gũtwarwo nĩ maĩ no nĩ tũragĩthiĩ tũkiuga thirikari ĩkĩoe mikakati ũrĩa gwĩka na maĩ maya nyingĩ ciĩna gĩthĩna mũno ta harĩa Sabezi mwena ũrĩa wa Gĩkũyũ na andũ ena thĩna mũingĩ mũno tondũ yes kageithia timu wetagwo timu ya Matangi nyonaga hau kiaria muno ngĩtagwo Tatu wa Kiambu na nĩgetha tukĩmere twĩgũkũ na tũgũthiĩ na mbere tũkĩarangagia no ngũkĩrĩithĩria mũtumia hau twana na nĩ wega sasa ndio nimesema shira ndio ndio yes ndĩrekwe na mbura nĩ njega nĩ murĩte wenda kugeithia mwĩroreri witũ mũthenya ũyũ mwothe na ndĩmwĩre nĩ tũkenete nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe support hĩndĩ ĩyo tũkoretwo twĩ haha na feedback iria mũkoretwo mũgĩtũhe ndĩrarĩ ikamba-inĩ kana kaunti ici cia ciĩtagwo Machakos na Makueni na Kitui Ukambani hau ũguo ndĩrakwĩra ndũga cioma gwĩciria ndiyo nikĩgĩthia na mbere kũndũ kũu riũa rĩoka rĩkama-affect mbura yoka ĩkama-affect ta rĩu twarĩ hakuhĩ gũtwarwo nĩ rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Athi mwena ũrĩa ũngĩ wa Tara nĩ kũingĩhĩte mũno tũgerie Ngai ngatho tondũ nĩagĩtũhete mbura na nĩ thengiũ mũno niĩ nyumĩte na Dagoretti South nĩngwĩraga ũguo na nĩtwerekeire gũthika ithurano cia ciama na Nairobi kaunti ĩrakiuga no Gavana Sakaja na rĩu ciama igathurĩte kana nĩ mũmbunge wa Embakasi East mũkwenda Nairobi ĩrenda Sakaja tondũ Sakaja ena network ena mbeca ena hinya ena mahinya na thirikari mũnini wa president Donald agĩsupport mũndũ gwĩtwo MP wa Embakasi ndarĩ ararũgama akauga icio nĩ propaganda cia siasa iria ihũragwo no ndarĩ ararũgama we mwenyewe akauga ũguo
no icio nĩ propaganda cia siasa no rĩu Nairobi kĩhegete kĩa Nairobi mũndũ ũtarĩ mbeca amũteithie nakĩ gĩtonga gĩa itũũra nĩ gĩkĩrumagwo ona nĩ gũthagwo gĩthaithagwo kĩhorere tondũ no mũbatare ũndũ mũgĩbatare ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ wauga thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũĩte na baile itanoka thogora wa mũtũrĩre nĩ ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ bara ĩyo ya harĩa gĩtarũ interchange ĩyo ya hau gĩtarũ thirikari ĩyo yahĩtũkire ũhuru wa Kenyatta nĩ yahĩtirie mũno tondũ nĩ yarehire kũrĩha contract ũcio rĩu arega kũrĩhwo akĩremwo nĩ kũrĩkia barabara ona niĩ he hĩndĩ njega kwenda gũkwama hau tiga no harĩa naniĩ ndĩkĩrĩ mũgĩ na maũndũ maya no rĩu thirikari ĩyo nĩ yahĩtirie mũno tondũ nĩ yatigire yeka waganu mũingĩ mũno nĩraiguire Kimani wa Icũng'wa akiuga nĩ gwakwo rĩu no wega tondũ Kimani wa Icũng'wa nĩ mũndũ chap chap na nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũrathime na nĩ mũndũ ũkĩrĩ na network na Ngai nĩ akĩmũteithĩtie gũkorwo handũ akĩhihinya mbatoni barabara igĩthondekwo tũteithĩke ithuothe ndaigua wauga thogora wa mũtũrĩre nĩ wagĩrĩte kũringana na ngathĩti ya Standard na ithuĩ nginya ithuĩ andũ arĩa tũgagũra maguta thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgwĩte na ũgathiĩ thĩ na tũkona ũguo na tũkaigua at least nĩ ta karũrigi kararegera hanini ũguo karĩa karanyitĩtie mũtũrĩre no nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ atĩ thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũkĩgwa kana thogora wa mũtũrĩre ũtuĩka manageable nĩ nginya mwananchi wa kawaida ti atĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ atĩ gũcoka harĩa kĩarĩ tondũ rĩu ũngĩkiuga ũguo no ũkiuge atĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩho yagĩrĩire gũcokia ũtũũro harĩa Moi yarĩ kana harĩa Kenyatta atigĩire tondũ every day bũrũri ũyũ ũrathiĩ ũkũrĩte and our country is one of the developing country nĩ kuuga atĩ nĩ bũrũri ũrakũra o mũthenya ũguo bũrũri ũrakũra o mũthenya no mũhaka indo igathiĩ ikĩgĩaga na level ĩngĩ na mũtũrĩre ũkĩgĩa na level ĩngĩ ũguo thogora wa mũtũrĩre ti atĩ nĩ kuuga atĩ indo mũgate nĩ warime-inĩ gũkorwo wĩ ciringi 40 thogora wa mũtũrĩre kwagĩrĩra kana gũkorwo wĩ mwega kana mwananchi nĩ ahota kũmanage nĩ kuuga atĩ everybody is able to manage their bills mategũtinda magĩka atĩa ona kana mũgate ũrauma igana kana magana merĩ but it is manageable by everybody. Kenyatta thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgwĩte kana ũrĩo woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ na makĩria ũhoro ũyũ ũmũrĩkĩtwo thogora wa mũtũrĩre nĩ tuge kũringana na ũrĩa ũrambatĩte kana ũratwarĩtwo igũrũ nĩ ũrathiĩ ũcokete thĩ kũringana na ũrĩa ũratwarĩtwo igũrũ tondũ o toguo ngathĩti yaiga nĩ atĩ Uhuru akiuma kĩndũ gĩgwĩtwo maguta marĩ 119 shillings petrol no rĩu nĩ marambatĩte magoka magana merĩ koguo magĩcoka thĩ 193 mũndũ hihi no aige nĩ maragwa no tiguo marĩ tondũ matigwĩte macoke harĩa marĩ 140 hau dola yarĩ 119 thaa ici dola ĩ 134 ĩrambatĩte ĩgoka 160 koguo kũringana na kuma rĩrĩa President Uhuru aingĩrire nĩ tuge ũguo kuma rĩrĩa President Ruto aingĩrire thogora wa mũtũrĩre nĩ ũrathiĩ ũgĩikũrũkaga thĩ no ti kũringana na ũrĩa akorire economy no maũndũ marĩa arabanga nĩ maronekana we memega economy wise maũndũ marĩa abangĩte mikakati no nĩ mekwenda kũgitĩrwo na andũ othe ma understand kĩoneki gĩake tondũ andũ arĩa aruta wĩra nao aingĩ matira understand kĩrĩa areka we nĩ aranyita ũrĩa arenda kuga na ũrĩa arenda gwĩka na mikakati ĩmwe nĩ mĩega mũno no andũ aingĩ nĩ need andũ aya matwarwo nginya kĩndũ gĩtagwo gĩthomo nigetha ma understand na nigetha mahote gũtwarana nigetha mũndũ wothe nginya counties citwarane no agenda ĩrĩa nayo nigetha cost of living yage so tarĩu kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkuo ndona mwandĩki ũcio wa ngathĩti andĩkĩte ũguo nĩ kũmenyekanaga economy nĩ ĩrakũra kana nĩ ĩroka wega nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa marahingũrwo na andũ arĩa marandĩkwo wĩra no athikĩrĩria thaa ici mawĩra nĩ kũhingwo marahingwo ti kũhingũrwo kambuni nyingĩ nĩ kũhinga irahinga koguo okorwo mawĩra nĩ makorwo makĩhingũrwo na makambuni tarĩu gwitũ Kiambu heanaga example na gwitũ Kiambu ngaiga gwĩ kambuni ciarĩ kuo
cietagwo ta Bacon Industry, kambuni ingĩ cia kwase Bugari, kambuni ta icio cingĩriũkio kana kambuni ingĩ cikuhota kũheana kĩmawĩra rĩ na iretu rĩ na andũ aingĩ rĩ nĩ ũkũigua mũndũ wothe nĩ ikia kĩndũ mũhuko. No rĩu economy ĩno twĩragwo nĩ ĩroka magathĩti-inĩ ati na mwananchi wa kawaida rĩ ndangĩ understand ũguo. Mwananchi wa kawaida understandaga na kĩrĩa kĩ mũhuko, ona gwĩtuĩka nĩ tũgũkĩhe credit thirikari tondũ nĩ yaheanire fertilizer na fertilizer ĩyo nĩ ĩhotete gũkũria irio, ũgakĩona mũtu rĩu nĩ ũkĩte wega, mũtu wĩ 120, ona ithuĩ no tũrathiĩ tũkĩigua ka relief tondũ nĩ kũrakĩrĩ igũrũ mũno. Angĩthiĩ ũguo arathiĩ President Ruto athiĩ acokie nginya harĩa ndora ĩyo ĩcoke 119 ya 119 acoke oke ha maguta wona nĩ macoka kĩndũ 120 nĩ tũkuga atĩ President Ruto nĩ araruta wĩra mwega mũno na nĩ arathi wega. Haya, atirĩ mũndũ hũgwĩtwo Wachira ndenda tũingĩre ndereti-inĩ ya kĩndũ gĩkaine ta ũkũria wa matũra na makĩria counties, no tũtanaingĩra hau kĩngũrie kĩũria gĩkĩ the plan ĩrĩa yarugũririo nĩ President William Ruto ya manifesto-inĩ yake nĩ atũrire ena kĩndũ gĩgwĩtwo the plan, nĩ kinyanĩire kũringana nawe so far mĩaka ĩno ĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra? Plan ĩkoragwo ya 10 years but there is a process ya go take off. The plan nĩ take it off na nĩ arĩkoretwo for the last 2 years nĩ akoretwo akĩlay foundation nĩgetha ahote gwĩka implementation ya plan yake njega tondũ every president okaga thĩinĩ wa ũtongoria na plan yake aingĩra nĩguo ambagia kũrĩ foundation na tarĩu ũngĩrora nginya hĩndĩ ya President Kibaki aingĩra nĩguo ahotire kũrĩ foundation yake wega, no ũngĩrora tamu yake ya kerĩ nĩguo ahotire kũruta wĩra wega tondũ nĩguo akoretwo ekĩra asset budget asset mawĩra ũrĩa arenda marutwo mĩbango ũrĩa arenda rutwo na project ciake ciothe cia sprout kana cionekanire wega cikĩyumĩria tamu yake ya kerĩ. We are only 2 years noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo actually in 2 years nĩ tũrona atĩ science atĩ kwĩ maũndũ rĩu marathiĩ wega kũringana na ũrĩa ugĩte kana kũringana na plan yake ũrĩa yarĩ nĩ gũkwĩra atĩ we are headed to the right direction na no tũthiĩte wega. No tũthiĩte wega mũndũ gwĩtwo Kenyatta plan na hau nĩ gũkũria tĩrĩ Wachira harĩ na andũ marendekithia mĩaka ya president yongererwo wathani-inĩ ũgwĩciria atĩ 7 years? Ũhoro wa kuongerera term ya president ikinye kana ndronire ugite ati term cia andu othe cikinye nginya 7 years ucio ni uguruki utari ndawa mundu tocio agire gutwarwo mathare agathondekwo tondu our constitution is very clear na tutingikinya hau ithuĩ ta bururi hau nĩ twaumire tene muno na andu acio nĩ magire nikio uigwa ngiuga ta mwana siasa mwega nĩ agire guthoma seasons and times haria turi bururi uyu tutingicoka haria Uganda iri kana haria Tanzania iri twina andu oge muno bururi-inĩ uyu democracy itu nĩ kũrĩte muno na ĩgakorwo in another level rĩu ithuĩ tũtingĩcoka hau na nĩ ũkũigua nginya president ũyũ mwenyewe akĩrũgama kamera waceni na hiyo maneno tondũ tũtingĩkinya hau na tũtingĩcoka hau kũu nĩkuo Ngai atũrutire ũgũrũki-inĩ ũcio kũu nĩkuo Ngai atũrutire rĩu harĩa tũrĩ actually ona kũngĩhotekeka harĩa tũrĩ nĩ kũgeria tuone atĩ kana itĩ ici imwe itakoragwo na bata cia women rep na senators no ciehere tutigwo na itĩ igĩrĩ kana ithatũ iria very serious ingĩteithia andũ tondũ rĩu gĩtĩ kĩa women rep gĩteithagia no gĩteithagia gĩkoragwo gĩgĩaki you see kĩho women rep no gĩteithagia gĩkoragwo gĩgĩaki you see what is the impact tũrĩhaga mĩcara ĩyo yothe nĩ ũndũ wake maũndũ mau mokaga nĩ ũndũ wake wĩra wa senator gũcia nĩ oversight kana nĩ kũrora governor akĩruta wĩra county governor aya no maiyaga mbeca cia mũingĩ andũ counties no maratwarwo nĩ maĩ andũ counties drainage itiratwara maĩ gũtirĩ wĩra ũthiaga na mbere oversight yao nĩkĩ they should be accountable na mĩcara ĩrĩa mararĩhwo wĩra makoragwo marĩ andũ matangĩhota kũruta wĩra maraheo 2,300 nĩ igua wathani wa Mũcomba hĩndĩ ĩgwĩte marĩhagĩrwo 10,000 kĩoro gũkwa National Assembly gathoni wa Mũcomba we mwenyewe na nĩ mũmbunge kũu rĩu agĩkorwo mũmbunge nĩ kũhakwo na 10,000 na governor aya mena mbeca maraiya counties mangĩhota kũrĩa ngoragwo ngĩgũtũmagĩra mũthenya nyamũ icio ũmũthĩ ũyũ andũ maratwarwo nĩ maĩ nginya Nairobi gũkũ nginya Kiambu gũkũ gũtirĩ wa matangi na nĩguo arĩhĩria andũ kanjũ nginya na gũkũ ithaka-inĩ gĩkambura no ararĩhia andũ parking ndangĩhota gwĩka ona atĩa nĩ mũndũ kĩhũ Wachira tũkũmwĩra horahorere agakorwo na ruo rũingĩ tondũ
kurakara mundu no arakara kindu gigwitwo uruti wa wira wa thirikari account ugioka kunyitithania uhoro ucio ni ngukuria kiria ngumburiti uhoro wa the plan ni raruta wira plan ya president ri president tondu twathiurukira nake tugika campaign ona wacira uyu kwithiuruka bururi umugima no president William Ruto twithiuruka bururi mugima na tukihoera president Ruto kura hindi ira nginya kwari kuru muno he maundu maria twiraga na tukaigua memera na maingi mamo matikinyanire no nie he plan imwe yake njiguite njaga muno he uhoro wa anyamu igwitwo chief SHIF uhoro ucio ni ndi unyitite na ngona wi mwega muno na andu matirawira understand andu ingi na guku na nikirona madagitari maingi makiambia tumaundu migomo nigetha madrill uhoro ucio ni tondu umenye dagitari ane makome na thibitari ati wathi thibitari ta Kenyatta ukienda kuona mundu gwitwo neurosurgeon kuria Kenyatta thiini nduramuona no riu haha Doctors Plaza ni ukumuona na ihenya muno no ngiri thatu kuriha umuona kana inya na gucoka uthi clinic yake koguo niyo mararihagwo makoretwo makiriho na nyamu ine ya NHIF insurance na kina kitome na clinic ciao no president igite atiriri thiini wa mubango ucio ati twarikia kuriha nyamu ino ya chief na irariho na percentage we urihagwo ciringi milioni 1 urirehaga kindu ciringi 10,000 tondu urihagwo milioni 1 uri urihagwo ciringi 40,000 arirehaga 400 uri urihaga urihagwo 20,000 arirehaga kindu 300 no ciothe teneri turarehaga mbeca cigana ine mundu mwandike arehaga 1,000 na 700 wothe nginya uri urehagwo milioni 2 ni uri urehagwo milioni 50 no ino ri irarehia mundu kuringana na kiria urarehwo ugacoka nyamu ino ri wathi thibitari ri ati ni uguthondekwo cancer murimu chronic na winoke nyamu yakikinyanira tondu ni ukumenya bururi wa Kenya andu mahinyiriirio ni biro tauni WhatsApp group iria ngoragwo nacio ingikuhingurira thimu wiki imwe WhatsApp group ta makiria 15 cia biro cia thibitari andu maigete mataito ange magatahwo ange na magiririo miri na maundu maingi koguo president Ruto aikorwo do no ukinyanira hota ku implement ati mone ari walk ni ari thia thibitari agathondekwa kainuka undu ucio ni milestone nene muno maundu macio mange ma plan yake ni aguthia kihingagia tondu ukumenya ni atwirire nginya ntukugia gas ya ciringi 300 ira tutari turamiona ni augire mutungi ti gas aigire mutungi ona go tutie turona kiuma 300 maga kwajira kiuma 3 mutungi wa kinya 3 gwiciria maundu ni mekwagia gwiciria maundu macio ri ni aguthia gikaga ati no foundation yake na nikio ngwirire atiriri ni ekwendo aria araruta wira nao othe ri matwaro induction matwarane na kioneki giake tondu gwiciria amaigiriria wira mundu ndikwo wira ri ni atwaragwo induction course maigira induction nigetha matwarane vision yake na nigetha manyitane handu hau woria ha uhoro wa giti imwe ta ici cia women led gite kia women led ni ite cia kuihuria gender niguo ciekiragwo ati nigetha to that na ona hindi mwe tugakorwo tukiovertakitwo ringi gitwo men rep tondu ri atumia nao ri ni magithira maingirite no maundu macio ri Kenya twi overrepresented gutiri hindi tauona county ici tukoragwo nacio nyingi citiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ twĩna county nyingĩ county 47 niĩ okorwo nĩ ndoragio tũngĩikaria ta ũrĩa tũikaraga 8 provinces cia tene tũikara na 8 provinces tũcoke ma MCA makorwo mekuo ward cikorwo cikuo macoke maheo kĩndũ gĩtagwo Ward Development Fund tondũ nĩ ũkuona mbia cia mũndũ gwĩtwo mũmbunge CDF ni tucibiraga na twambirie gucibira kuma ria ciambirie guka andu makiambia kuigua yarehwo ni president former president late Kibaki andu makiambia gufeel besha kuguo nao ma MCA auwa mari tuge ni ma MCA ngiri na igana maheo besha icio tauka Kiambu ya ma MCA 60 obisi cia development icio Kiambu ri tau Kiambu heagwo 13 billion cingigayagwo ta bilioni 5 ri sikane yo ma MCA ri niwe ni cimete kuria cia development no cioka office ya MCA
mbeca icio nĩ cigũbirwo nĩ mwananchi wa kawaida ground gũkĩra ũrĩa cika cina governor harĩa ci centralized tondũ ta ũrĩa tũiguaga mbia cia CDF kuguo niĩ korwo nĩ njĩragwo njenjie gatiba kana ũcio nĩguo ũndũ ũcio nĩguo ingĩka wĩ wa mbere gwĩkĩrwo kwa mbeca ici mũndũ gwĩtwo wacira ciko kana cinengerwo andũ arĩa tũreta ma MCA kũringana nawe nĩ igũteithĩrĩria tondũ ũkiuga atĩ mbeca icio gũgĩkorwo na a certain amount ĩrakĩnengerwo MCAs nĩ gũkiuga atĩ nĩ megũkorwo na kĩgĩna kĩo na ngwĩciria nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ BBI nĩ tondũ nĩ kwendekithĩtio maheagwo gũciga yarĩ 15% ya mbeca iria ciũkaga ndio woni waku nĩ kwacira no kũheo no maheo mbeca no maheo aruti a wĩra a thirikari nene maheo accountants na auditors a thirikari nene agũbuatĩrĩra mbeca icio tondũ maheo na mae kũheo auditors na accountants a thirikari nene from national government mbeca icio is a waste of time na a waste of resources na hatiri ũndũ hau ũreko you see and that is why we are having all these problems na counties tondũ counties nĩ ciaregire kũheo auditors na accountants a thirikari atĩ governor nĩwe wĩkĩraga kĩrore ekĩraga kĩrore etao ona he handũ president ekĩraga kĩrore thĩinĩ wa expenditure cia national government hatirĩ handũ ekĩraga kĩrore tuke set up in account mũndũ gwĩtwo wacira twambe mũthikĩrĩria menye atĩrĩrĩ nĩ tũrauga ũhoro wa governor gwĩkĩra kĩrore governor angĩgakinya gwĩkĩra kĩrore rĩ nĩwe ũ number 1 number 2 arĩ na andũ megwĩtwo MCAs wĩra wao nĩ ũrĩkũ number 3 arĩ na mũndũ gwĩtwo governor senator angĩgakinya gwĩkĩra ũndũ ũmwe kĩrore kana watho kĩrore andũ aya atatũ meha MCAs wĩra wao nĩ gwĩka ũrĩa governor arauga tondũ maheo ciringi 5,000 nĩ mahũna mekaga ũrĩa governor arauga number 1 na nĩkĩo ũrona twĩna counties ithũkĩte maũndũ ũguo ũngĩciria ndiũ kana nĩ ũrona ũguo ũngĩciria niĩ ndakwĩrire mbeca iria iheanagwo nĩ national government da iria county ĩrogotaga no amenya ta county ya Kiambu ĩngĩciria ihe each constituency Kiambu ĩkoragwo na constituency kana kona 60 wards constituency 12 constituency 12 Kiambu ĩngĩdecide kũhe all constituency billion ĩmwe mbeca icio ingĩ ciothe matigarwo nacio cita recurrent expenditures I am telling you ũrabatara mĩaka 2 tu ũtue Kiambu county New York City miaka 2 nĩ kũhota kũrĩha mathirĩ wa manengera mathirĩ na mĩcara gũtakĩrĩ na mathirĩ mĩcara nĩ ũkũhota kũrĩha andũ aya marĩhagwo ciringi 20 na 30 nĩ ũkũhota kũmarĩha aruti a wĩra akaunti aruti a wĩra akaunti 80% yao matirĩhagwo makĩria ma 40 80% no moria aya mahataga gũkũ tondũ nĩ waingĩ na arĩa mekaga kĩ tondũ nĩ waingĩ aruti a wĩra a office marĩhagwo tũbeca tũingaingĩ no nao nĩ anini and I am telling you nginya county nyamu icio wĩigua cigĩtwo pending bills gũtikoragwo pending bills nĩ nyamu ciao cia gwĩthondekera na kũguo nĩgetha meke ũici wa mbeca cia mũingĩ gũtikoragwo na pending bills Pero haha kaunti ĩno ya Nairobi Sakaja agĩũka office-rĩ kwarĩ na pending bills cia bilioni kĩndũ 607 billions cia ciro cia thondekerwo komite ya gũcithuthuria cia thuthurio iroka iraikũrũka irauga bilioni 607 iroka bilioni 200 pending bills na rĩu icio nĩ iria ciĩkĩirwo ũkoro ũrĩa wĩna mĩri atĩ reke ngwĩre waganu ũrĩa ũkoragwo ma-counties maya ndũngĩ-imagine na ndũngĩtĩkia ũngĩhingũrĩrwo maitho wone waganu ũrĩa ũkoragwo ma-county maya tũtirabatara gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa drainage tũtirabatara gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa maĩ maratwara andũ na gũkũ Limuru tũtirabatara gũkorwo tũkĩaria ũndũ ta rĩu reke ngwĩre nĩ kĩhunguro ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha atĩ mĩtĩ 3 yagũire haha Kiambu Road mĩtĩ 3 thitima ikiura tondũ mĩtĩ nĩ yagwa gũkĩrara 24 hours kaunti ya Kiambu ĩtarĩ ĩrakinya Kiambu Road kweheria mĩtĩ 3 kĩhunguro ngwenda gũka hau kĩhunguro kĩrĩa kiumĩte Limuru gĩgoka gĩkanyitana na barabara ĩno ya St Paul kĩihũrĩte maĩ ũguo kaunti ya Kiambu ndĩrĩ ĩrakinya hau na mena bilioni hakuhĩ 18-19 menacio at their disposal Nonyita, rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maingĩ ma maũndũ maya-rĩ no nĩ maheo accountant a thirikari na auditors a thirikari. Let me tell you something. Niĩ nĩkĩ CDF ngĩtũmaga ĩoperate wega ũguo across the country wathiĩ handũ hothe ndũkwaga project ya CDF. Correct. Ona ũthiĩ Likoni, ona ũthiĩ na gũkũ Marsabit, ona ũthiĩ Turkana, you'll find
gibao kiandikitwo CDF everywhere tondu andu acio makoragwo na accountant ya thirikari makoragwo na accountant wa office wa thirikari district accountant wa thirikari orio sainaga na nyamu icio ni itwaragwo kuria kwa CDF headquarters ika-approve in case magiuga turenda gwaka demu ino tutugwaka demu ino tugwikira matawa no muhaka matware project icio nginya kuria nigetha ika-approve ati ni macenjia gakoragwo geka process kega muno riu county ici nacio ri ni njega ni ciarehirwo na in fact the idea was brilliant. The only problem ni system yayo ni yagire guthondekwo uri yagirire igituika very poor igituika ita ya guteithia muingi riu muthu ati governor niwe ugaga ati ona akienda ati kumomora nyumba arehe itinga rimomore nyumba ya deputy office ya deputy governor ni akurehe itinga ni tumundu tu muno bana Kariuki fana jima tumwe rimwe arie na riri na kindu gitagwo facts. The facts ni njaga tauni ethide Kiambu County na ningeragia kurumirira uria kurathie na uria kurekwo mbeca icio Kiambu County kuma National Exchequer ciokaga 13 billion cioka 13 financial year cioka 13 billion 70% of that money cithia kindu gitagwo mishara tabotige taturia maheo 30 nege turate maheo 30 billion ni national government marogotaga igotiria mbeca cigana kureka gutariria nigetha tuone mbeca iria ciothe maikoragwo nacio turario horo wa how much 13 billion yakwira gukaga 13 billion from national government exchequer 70% mishara ithiagira mishara na wages cia aruti a wera tondu Kiambu County ni Kiambu ni nene niwe kwena andu population ya andu milioni 2 kuko kwena aruti a wera 7,000 7,000 aruti a wera aruti a wera acio 7,000 ni gucoka ugakorwo na kindu gigwitwo county ino ni kuona ni nene oria kwena andu aingiri noguo maundu maingi by the way aya 7,000 matikoragwo mari iganu kurutira Kiambu County wira tondu ni ukumenya uko ni ndagitari andu aya 7,000 ni marigitari andu akajo materefanki andu aria mandikitwo county offices acio othe ni mararihwo ni mbeca icio mbeca iria cioyagwo on source revenue tau governor wa Matangi akiingira arakorire gukioywo 3 billion to 3.5 billion financial year kurogotwo on source revenue iria cioyagwo ma license iria cirihagio parking iria cirihagio miako na indo icio twali horo wale 16 billion akaguo nie akoya arakorire gukioya 3.5 billion no riwe ni arenda kuongerera mbeca icio cituike bilioni 8 projection yake ri aigete gukuyo bilioni 7 to 8 billion o mwaka na hii ni gwahota gukinya tondu mwaka uyu ni kuetwo ni kurathiete gukioyagwo hakuhi bilioni 5 haya kuguo ri ungicoka haria ri ha mbeca iria wone mbeca iria atigwo nacio ri cia kuruta wira ri aratigwo na kindu bilioni 7 cia kuruta wira no mbeca ici ri oguo wacira hau ni ndenda kunyitanira nake kuga na ni ndenda kumuonia ri nie njugaga ma MCA nige tondu tugaga ni devolution thikari ga devolution nigetha mbeca ikinyire andu ri mundu uria munyinyi muno haria ri ni neo MCA niyo ndiriga gata Kiambu tondu twi 60 wards mbeca ni maneo ici cia on source revenue ni maneo nuthu ya mbeca icio arenda kungania maneo 3 billion mageneo 3 billion ni ukuona mundu ni aguthie ni akuona ona kana maneo nuthu ya 3 billion icio 1.5 ni akuthie na kindu milioni 30 o wodi tondu 30 times 60 30 times 60 ni 1.8 billion ona mageneo milioni 40 o wodi mbeca icio ni cigukinyira mwananchi wa kawaida haria taro Kiambu County ri pending bills ni ikoragwo ku na ni ndi umwe wa contractor na ona ni kwena pending bill yako ndarutite kawira tene na ni roni ngobete na ndari ho nginya umuthi Kiambu County as we are talking kwena 5.6 billion of pending bill acio ni andu marutite mawira na kio turaigwa economy ithuku uguo to tauni ga kambuni gakwa ri
ka construction ri ndina kawira ri ni hotaga kwandika andu ta 10 Good. aya ni maraka ni mabundi aya ni amarori ni maragira muthanga aya ni atumia akwendia irio koguo nie ndi wika ri ni hotaga kwandika andu ta 10 kana 15 riu ria mbeca ciakwa ikomete koria ri na ni ndakombire roni ri tauni nathiite ngakomba roni Family Bank wa milioni 5 ruta wira nginya umuthi undi ndariho na ndurariho kau na nä wä ra ndutete wä ra genuine no nä gå gä koragwo no kora arä a matarä genuine rä tondå nä arahota kå hakana rä ä tondå niä ndä ndikå hota kå hakana å kona må ndå å cio nä arahakana na nä ararä hwo nginya wä ra å tauma mwega å taima må nore wega waku nä mwega na maratathi mothe nä å rutä no gå tirä mbeca that is the problem koguo tå kaiga atä rä rä kauntä ici rä nao no njitikanie noguo wacira handå aiga ha guke auditors tondu onokorwo auditors yo onao no makiyaga onao ri o bururi yo no watwikire wa wici nginya national government ri hena mundu haria uraguceka ri ni ukwamba kumwitigira ni uramwitigira hanini tondu haha na ni ararumirira day to day uri oreka koguo ni ukumwitigira tondu na mbeca cia NGCDF tiatitiagwo ni ciagwo ika exaggeratwo maundu utauta kuria gwitu kabete ni ugukora ati wacira ni ciagwo ni ugukora ati ri ta kuria gwitu kabete ugakora ngiti imwe ri yakitwo thukuru ri yakitwo na milioni 3 yes no warora ngiti imwe yakitwo na 2.5 gate yani horo wa gate ira ya girigana yakitwo na 2.5 million na yakandikwo guo koguo hena wici ni uthia na mbere no at least mbeca icio cia tondu ci guku macinani ri ni muracifeel guku thi you understand my point ti tondu mbeca icio ci macinani ni tondu loopholes cia kuya mbeca ici ni minimum muno ni minimum muno ti ati gutire cia CDF ci ati gutire na wici kwinaguo no ni kanini muno no ni kanini muno ati ungiheo milioni tariu ungiheo milioni 100 wi MP tondu most of them maheo milioni 100 ria 30 ungiheo milioni 100 ni hinya kuiya milioni 80 kana kuiya milioni 70 hau uguo mbeca iria ciuraga hau uguo no ukore milioni 10 kana milioni 15 tondu mbeca icio ona ikorwo cingayanie ati this percentage ikorwo ya bursary na ki this percentage ikorwo ya emergency this percentage ni ikorwo ya matawa na kina development na kina mbeca icio ikoragwo system yayo ni njega no tuge okorwo 80% ni rutithagio wira 20% ikaiwo counties ici urona 90% ni kuiwo 10% ni werutithagio wira uyu atwira atiriri ati Kiambu county na ruti wira 7,000 aruti wira 7,000 mangirihwo milioni 1 othe icio ni bilioni 7 atwira county government iko na budget ya mbeca cigana every financial year 13 billion iria maheo na national government marogota igoti ria mbeca cigana projection ya 8 billion projection ya 8 billion icio iko ka bilioni cigana 21 ni 21 urihite aruti wira aku othe umatwe millionaire umatwe Dangote othe 7,000 umarihe milioni 1 icio ni bilioni 7 utigitwo na mbeca cigana utigitwo na bilioni 14 cia kuruta wira 14 billion cia kuruta wira 12 billion uhe o constituency billion imwe utigarwo na billion 2 ciaku cia gwikaga menyonyo ukiheaga andu tucui twiragwo ukinyitaga andu mukamarihete makahite ngimana na guku Murang'a wana mutheri you see na our citizens aikaria bururi uyu mena every right ya kurakara tondu ya waganu ucio tondu hindi ria we waga guthondeka thibitari oya mbeca icio wekira muhuko thibitari yo hindi ria gukagia emergency ona tiga gutaranie mwana waku kana muru wanyu kwa kana mundu wanyu ni kwaga toro ona kana muru wanyu kwa na kuri uhikanitie agakua wira ureiri uguo na mbeca icio ni wekirire muhuko andu aria moragaga andu guku hindi ya moi bururi uyu nigetha megwatire utonga munene na mekire muhuko na matonge muno umuthi none of them emuoyo gutiro no mwe wawe muoyo nginya andu aria matamburikanite ati nio maraiya ikumbiria bururi mathia na rori gutahia mbeca umuthi uyu gutire mundu wi muoyo ni tujariane ni tumenye ati umuthi ihinda riria twi guku thi ni nini muno ni tuikare wega ithuothe reke ithuothe tuikare wega ihinda riu tugwikara muoyo andu no muhaka mamenye uguo riu ri
muthuri no muhaka amenye atiriri either kana ni gwitikirania nani aretikirania nani kana ti gwitikirania aretikirania nani tondu reke ngwire angikorwo systems ya CDF ni njegari na ira handu na hatire handu MP ikira signature ya mbeca cia CDF hatire ona ndaikaraga kamiti-ini icio ni fund manager na CDF chairman na CDF secretary na district accountant no anyita acio nio mekira signature project icio nikio urona waganu wa mbeca ici ire we munini gutiri hindi thiini wa bururi ungihokera mwana siasa iria ya mwana ucoke o expect ate mwana ucio nekuheo iria riu ndangeheo nimekora wasira ri kirareka ni arasira wega no riu arasira na emotions na nikio urona mathafu kwiragwo mathafu ti githungu na maritu hanini tondu no guo atarate ati andu 7,000 atana milioni 1 atarada waka mugima andu aya marehagwo mweri kugu it's 7,000 times a month times 12 Nanyita. Madam tigithungu. You see, like kwenda gwĩtithio mathabu mahũthũ na layman's language. Tondu tale uri we no expect ati aruti a wĩra othe account no marĩho othe no marĩho milioni ĩmwe. Ndũngĩ expect. Ũguo deficit ĩno rĩ no tũkĩmĩtware mweri ũngĩ kana tũkĩmĩtware mwaka ũngĩ. Nanyita. Tondu auditor wa thirikari ri auditor ri maga Kiambu ni auditor wa thirikari auditor general we wikaga mathabu ma county na igaga atiriri auditor general it is in public domain 70% ya mbeca ya cokaga ri cithia salaries koguo ni salary ahotete kurora na aga verify na nima na just the fact tondu Kiambu twina wage bill nene muno kindu kiu kingi mbeca icio ingi kwi ngari ciekiragwo maguta kwi ambulance ciekiragwo maguta kwi turagita twikiragwo maguta kwi bill cia thitima irihagwo matawa maria wonaga marihagwo ni county kwi expenditure nyingi muno koguo mbeca icio maga national government na ndiraida kuga ati county itiraia niciaga na niciaga gutire county itaiaga ndiraida kuga ati riri mbeca iria citigagwo ta Kiambu county ri ti njiganu na nikio riu ni undu wa ma MP mangikwa gwika mathabu mararizonaga uguo acira arizonire nikio ronire ma MP na ma senator nginya senator magiuka gwetia Kimani wa Matangi mbeca mundu ra wena billion 21 iyo tukanitie cia exchequer na on source revenue mundu na billion 21 president Ruto hau handu hametie president wena 3.9 trillion mbeca maretagia governor makimwire ikona na tauni uguo acira akiuga atiriri ati governor ni wagirwo guthi kweheria mai nuko fara cia kwama na ni fara cia Ken harari horo wacio ta icio waigua ndetia majority leader nigetha atwariririe tondu cia Ken ha icio ti cia county koguo na national government national cake niyo ina pesa iria nyingi no igua president Ruto akontrolaga 3.9 trillion na gukiambu county twari horo wa 21 billion iria cirari hamishara iria irekira turagita maguta iria ireka ate ambulance iria irari handu metagwo nginya CHV iria nocio cia kuheana tusuita tu iria nocio cia kuheana maundu macio mothe koguo tukaiga atiriri county ti atitiagwo mbeca ni ciagwo hau ni ndiretikira gukorwo na wici no mbeca thirikari ingienda guteithia ri na nĩ mawatho mahitukagirio thiini wa national parliament matiyutukagirio county to tariu Kiambu county ta wikoretwe kigeria atiriri mahitukia kawathoi kugia na World Development Fund no ni wona riu governor agirega ni mathaithe governor mahe mbeca icio no agirega ri matikuheo no kutoni abunge aitu twathurire na nikionaga maita maingi ngicokereria abunge to nio mekaga kindu gitagwo registration wira wa mubunge ni maundu matatu registration oversight na representation ota wa MCA no ni we agacoka kongererwo CDF ino makamekua tareo wira uria maheirwo na tiguo agerirwo ni ku oversight president na athondeke watho tau mangithondeka watho good koguo mubunge nego ni ku oversight president why can't the MC oversight the governor that matingihota ni kanyamwa ngaragu ni problem abunge aya mangithie mathondeke watho wa World Development Fund na mekire mikakati teo wacira raiga kugia na accounting officer na kugia na etoria utauria mbeca CDF ikoragwo mbeca icio ni gukinyira mwananchi wa kawaida na watho no uhutukirio bunge tu woria atikana
ma MCA marema kono kwa oversight governor niki mangihota atia na arathi kumuinamirira kumubegi hindi ciothe amuhebia tondu we warega gwika tau ni ukuririkana case scenario ya mundu witagwo Karungo wa Thang'wa. Karungo wa Thang'wa rira birie kwa oversight mundu witagwo governor Kabogo. Ndirenda gukwira atiriri tondu wa Kiambu iyo gutiri undu wekirwo kuria wodi yetagwo Ngewa unu umwe na governor riri athire kuo ri erire andu atiriri athiete kuo muthenya umwe nie njaga gwika guku undu tondu ndienderwo andu makimukaira gabara kari hau na turutuwete muthenya ucio ri arehire turagita na marori maromanirire mamaramu akaiga ndarierwo ni uria mwatumire tondu ndari na mbia na nikio kuona andu aya ma MCA ri ni megutura maingi mainaga governor tondu ni arenda ward yake tondu ni athurirwo ni andu na mwananchi wa kawaida ndoi mwananchi wa kawaida ndoi atiriri maundu mothe ni MCA thitima yathuka ni MCA bara yathuka ni MCA ona matioi mai mathuka ni MCA no MCA makariganirwo ndari na mbeca no athire kuinamirira gava angihota kumu oversight atia ni tukurania atiriri wacira tugiukaga hau kaunti ya Kiambu ni tuonete bara gatagati ka abunge makihura governor guku Nairobi ni turonire abunge mekite press conference magiyukirira governor wa kaunti ya Nairobi bara ici ciumaga kuna andu eri gutiri handu maracamaniria uyu haha uyu county no uyu national government turania atiriri ni interest ya MP kenda gutuika governor kana ni undu wa resource allocation kana ni kikiria tondu riu ri mwananchi wa Gikuyu constituency ri ni aroria Kimani wa Icũng'wa atiriri niki giko giki kiingihire guku ugu no wanyita niki thibitari ici citu mwecimu itari na dawa ndugithi uturirie governor niki kirathie na mbere governor nake kurio ni Kimani wa Icũng'wa agakiuga atiriri urakinjuria we no caguritwo bunge uranjuria witao no wanyita tondu mundu uria andu mangikinyira raithi every day ni MCA na nwaigwa ni werwo haha ni Kenyatta MCA na ikirio muhuko tondu no muhaka agakiinamirira haria mundu ugwitwo ungikinyira governor na ihenya ni MP tondu no andu mahota gukinyira na ihenya in fact ona mathina mothe ginya maria ma governor ni MPs mahuragwo ni undu wa mathina magugu riu ri MP agigegeria gukinyira governor ni governor nake omie mutwe nikio raigwa ngikwira atiriri system ino ya county government it is very poor and weak yagirirwo guthondekwo uguo mathondekirwo icoke thondekwo system strong korwo mbeca icio isainagwo ni accountant a thirikari na ciokeirwo accountant a thirikari ati wira wa governor ni kurehe budget iyo ria arenda gwika nake mundu gwitwo county assembly nayo ikarehe approval ya ati ni twetikira uguo governor arenda gwika ni sawa accountant a thirikari kuma national government ti county tondu acio county mandikitwo ni governor ucio no nyita okorwo ni public service board na thini wa national government ni gukorwo na kindu gitagwo public service commission public service board ya county igakoragwo ati andu atatu maumite public service board international nigetha magerie ku neutralize hinya uyu wa governor ni tondu hete mwana siasa hinya ucio wakuga ati riho uyu Kinyati ndukarihe wacira rihang'ania ndukarihang'ania no wonaga magavana maya maingira office okoro arakorire Kabogo ambitie gwa kathibitari aingira office ndakaga thibitari yo ona ndendere ya gwakwo thibitari irateithia Kabogo ithe ndirateithia Wanjiku katangikienderea gwaka thibitari tondu yateithia Wanjiku no by the fact ati ni ng'ania wambiriirie gwaka thibitari yo ndingiako riu andu makenderea kumia hau riu uthu wa MPs na governors aya ukagira hau riu ri gwitu Kiambu ri na ni njoka ndiracokeria mundu gwitwo governor wa Matangi Ngavu kuma rire ngirire ni tuonete at least mundu urahuthira uraruta wira na angithio kuo ni akuruta wira mwega muno miaka 5 kana 10 egwikorwo governor no kwena problem ya ma MP andu a national government matongeretio ni majority leader munata wakwa gwitwo Kimani wa Icũng'wa na ni oingiario ngojeragia munata wakwa ni twaragia nake Kiambu ni gukoragwo na kindu gitagwo supremacy battles Kiambu na Nairobi ri ni kuo siasa cia bururi ciambagia na kuo ciambagiria gwi shape nigetha umenye ugaikara atia hindi wengi na problem ria twena ni our leaders tondu ria twa mathura ri mundu ambagia gwika ithabu ria githurano kiu kingi agakorwo eku aga position agakorwo eu agakorwo deputy president agakorwo president agakorwo eki agakorwo kimpingo wa Mount Kenya na problem eno ito Kiambu ri irehetwo ni mundu witagwo majority leader
majority leader akiambia ku attack governor wa Matangi hau ona gutaikarite tondu ngirikana ambire kumwatakire ona ndanine ta mwaka office ni hindi aigira office ni hindi ari strategy o to ria president Ruto aigira ari aikarire tari kuri strategy andu moragia ni ati president aroka areka tondu waigira office no nginya wambio mithome nigetha umenye atiriri hana heka gwatia na wira wao ma MP ni ku oversight president hindi yothe kuratuire gwikurituri tiga gathani wa mucomba tuigua akiuria andu aya ange MP aya ona mahitukagia mawatho kuria national parliament makaigaga ati ndirahitukirie thomete na igwire ungi agitwira ati kuria maua maraigaga maratathi mari maingi muno ati na Bible ati ndumithomete yothe na ndikirwo wira ucio nikio tumurihaga milioni 1 plus na tukamuhe mbeca ingĩ 800 o mweri cia kumuiga wega mubunge nigetha athie bunge atindie agithoma understand atuthomere tondu mubunge anu ukoragwo representative andu othe no moka ku oversight governor na it was shocking tarukia bu ndiwe kana weroreire hindi ya president yokire haha rari rari it was very unfortunate so unfortunate bunge aito athure tukamathura tuwe andu ogi na nema ti andu tutia mathuraga mari akigu makarugama o mundu arugama aretia governor wa Matangi Muradi aretia thibitari agetia ki na president haha no ria president yathire na guku western andu acio mambete makaikara thi the prior day to president guka magabangana we warugama aretia kina we warugama na andu acio ni maheirwo ni president indo nyingi ndi tondu Kimani icio wa pride yake ndenge mureke ikare thi na topoja andu aya Kimani wa Matangi andu aya mabiria kwa governor wa Matangi which is so wrong na hado turaiga governor agiri ku oversight wa ma MCA tondu ugu niguo wa oko kwi mundu tu president oversight wa ni ma MP tathikiriria ndakuhe time ati ndi uyu horo ndirakuhe time warie nigetha thikiririe point yaku mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa majority leader na mabunge ayage othe no ni tabunge tanana mamurumagirira no nginya mafollow suit tondu marenda favor kuma ku marumagirira marumirire majority leader wa Icung'wa tondu majority leader every nigetha mone favor kuri parliament kugo ni uri onaga atiriri bituri no wa mashukuru ndari aria ona bunge ona kiugo kimwe kimwoguo ndari igondo agikone araka macukuru urenda ugia ati wira wa mbunge ngorie ti CDF ungimuhereria CDF ungimutigana kikingi ni uranyita tondu nawe ungineyo milioni 150 icio wa macukuru ane yagwo ri no ucibange ona ingineyo kana gaku wena ona kana gaku ga stadify kage gakurehere budget gatigo banga okuru ndenda kuga atiriri wira wa mbunge ti CDF ku oversight na legislation the present and legislation kiuria giko gutigana kio erikia no ne gukuria kiuria ni kujuria ngaiga atiriri governor wa Matangire ndiraiga no ati ni perfect ni perfect kana ni mesia no akarwa akihitia no ni atiriri andu aya ari tariu ungirorera kuria ta kuria Murang'ari no kura ku thoko ira cia kwa national government tondu hebesa national government iraruta igaka thoko ni uraigwa bara icio ati cirahingurwo ni MP bani sisi hakiambu ati thoko cirahingurwo ni MP mokite kuingirira wira wa governor na ni wekaine mathoko ni moikaine ni ma county government na governor gutiri hindi mubunge angioka kuhingura ga thoko icio ni bara cia wana cia guku Kiambu ugacoka ugakora maingirira ginya kindu gitagwo ECD taru wa macukuru turehota kuhurana nake handu chairman wa ECD ni aroka kuga ati ni gwa ECD na hindi iyo cioro cia primary uria hetwo mandated in the constitution jiji horu aciari marathie arimu marathie cioro kundu kungi kwa neighbor ku na ndaraka no ni arenda kuka kugate ne gwa ICD nigetha tumarwe na governor tau governor heka undu kamwe akoretwo akiuga wa Matangi kuma ingira thitimari weji bili ya thitima ya account ya Kiambu ri yukaga milioni 120 mweri 120 million every month thitima nundu matawa maya mekagirwo wona MP akira tawa ri birori icoka kurihwo ni county akaiga atiriri tweherie matawa maya ma thitima twikire solar o hau ri arikia kugo guo na thiuruka kiraga andu guo ri atarikitie procurement on hindi matawa marabiria ukama solar ri na ni magusivira andu mbeca ri to matawa macio ngiceka ona matiikiraga time matura makanaga 24/7 ri ito ni county irariha populist politics yekagwo ni ma MP maya
Tari wa macukuru arambirie kurehe itingi cia gwikira matawa mangi. Andu ha oe biũ na nĩarerwo nĩ gavana atĩrĩrĩ ĩkĩrai macora. No ta rĩu thaa ici rĩ itingi iria ararekia rĩ nĩho cia gwĩkĩra matawa marĩkũ tondũ maracaria ha kũiyĩra mbeca ehithĩte acokeke populist politics tondũ mũreia rĩ ũrĩa Wanjiku wa kawaida rĩ oe arenda itawa ona ndoĩ rĩrĩhagwo nũ no gavana nĩ arageria kũiguithia atĩrĩrĩ bilioni ĩno rĩ nĩ nenehire milioni 100 rĩa 20 o mweri. Haya na nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ na he kĩũria njũragia, do you have a 13th parliament? Hau nĩ tũgũka hau tondũ no twĩra wĩra mũnene wa one of the major works of mũndũ gwĩtwo mũmbunge nĩkĩo tũmatũmaga kũrĩa nĩ oversight kĩndũ gĩgwĩtwo executive. Tũkũrania atĩrĩrĩ twĩna mbunge kana nĩ ikirio mũhuko. Bashira nĩ gũgũcokeria kĩũria kĩgwa kũmũria mbunge rĩ ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ andũ makorwo very independent, very independent. Na abunge matirabatara majority leader national parliament tondu gutiri kindu abunge maheagwo kuma kwi majority leader. Majority leader wira wake ni ku manage the business of the house. Okorwo ni CDF iraroka kitagwo equally kuri ginya mubunge wa Azimio wa ODM ni aheagwo CDF na ti parliament idecidaga ni CDF board. Parliament mundu gwitwo Ndindi Nyoro to ni chairman wa budget aheana budget ya the CDF ni uguo mathi magabuatirire CDF gutiri kindu ati Kimani Ichung'wa aheaga ma MPs. MPs agenda kindu extra either akole waziri kana athie he president akole president yahure thimu president niwe governor riu niwe governor guku county akole president akimwihoe nake president aririe waziri amwire MPs uyu wakwa heka kindu arahoya ndukimuhe no anyita uguo hathire handu haha Kimani Ichung'wa arokira na reke ngwire okorwo he mundu uteithĩtie andu a Mount Kenya as at now ni Kimani Ichung'wa okorwo he mundu uteithĩtie Kiambu ni Kimani Ichung'wa reke ngwire ni ndirathire handu na haha ni ndagwirire muthenya ungi ndirari haha handu na haha uguo ndirathire ati ni ukuingirira Gikuyu kaumira Nderirami Zabezi Lami nywe ukaumira haha ukaumira mwena uri ungi wa Ndeia na nakuo ruthigitio turami kundu nginya mathai irithagia ng'ombe igikagira minyonyo kuguo rami kira handu nywe uguo andu investors thaici andu marauma na guku Nairobi makigura migunda kuu Gikambura Thogoto Ndeia ruthigiti bara yo yothe guthie thigi ungiona gathigio shopping center thaici gakirite Dagoretti market no anyita ungithie Dagoretti market thaici ungithie Dagoretti market thaici Dagoretti market thaici ikiritwo nginya ni Water Town no anyita tondu Dagoretti market ira kwaura mbura ĩrĩa yothe ĩraurire maĩ mothe marokire Dagoretti market ni kore drainage gutire drainage onaki no ni ukuigwa Kenyete ha mena wa matangi makihura githuri na guku ati ni marathondeka matura akikorwo ni maremetwo guthondeka drainage Dagoretti market ri ni maremetwo guthondekera andu acio aku ithinjiro icio drainage njega ri ni kukungi barabara irahingirwo maita maya irahingwo ha Dagoretti market na irahingwo haria Kĩandarũa-inĩ tondu maĩ mau marakiranagia bara magacoka maikuruka haria magakirania bara ringi tondu gutire drainage. Riu uyu agituhe ng'ano ciuria ati wiro urarutwo Kiambu ri atuhe ng'ano icio na atuonie no iguire mundu ungi wandeheire handu kuri urutaga andu aya ndikuri urutaga andu aya mundu ungi wandeheire haha tukirana uturio horo wa Gikuyu stage watumirwo message twi nawe haha ukirwo Gikuyu stage uria hana nginya thaa ici tungithia hana wone uria hana you see ira bathara kuiguirwo tha agikorwo mundu ni araheo mbeca na ni aremetwo nginya kurota garbage ri na guku barabara ni arahituka na makari manene reke ndekie ona nithe ndiagukiririria horera mwanake ithe ona ndiagukiririria reke nguhe uhoro riu reke njuge atiriri ndeto ino ya uri twethera muthenya ungi tugiuke twarangie o ndeto twambe twikirie ndagika 5 tuthie kuria nduka-ini tucokererie riu tuke turikirire no reke ngwire okorwo he mahitia andu a Kiambu mekire ni gucagura Kimani wa matangi
no riu ona ti Kimani wa matangi muno ta system ya counties niyo njuru no Kimani wa ta niwe governor uria ugukorwo arutite wira muri muno thini wa Kiambu tondu tunyamu tutu uraigwa turaheano nitugo cira uria uraturia uratuma Mwangi wa Iria atengerio ni DCI tumira tuwaigwa ati twakuhita ngimana na guku Murang'a nituo skando icio riu uraigwa iraheta na neke ngwire tondu twi muoyo Ngai ni egutuiga muoyo ni nawe skando ici cia tucui tutu uraigwa Kinyati maraheana na wa matangi na guku gu no igoka kumutengeria iyo tucui uraigwa Muthingi TV thaa ithatu yatigia ndagika o igiri peke yake tutirikitie koguo ndugetikire guthira mitambo twathi kuria nduka-ini wa kahinda ka ndagika ithano na ithio tukirihe mbiro cigana na nikio tugithie na mbere na gukorwo haha tondu tutingigitikira gukiaria tutegutigirira ati mbiro ni ciekirwo mwena uria ungi na tondu nikio tukiri hake twambe tuikirie tugicokereria he ciuria igiri riu tuguka kurania kiuria kia mbere uruti wa wira wa thirikari cia matura niguo turaririria turania atiriri miaka 13 kuma hindi ya twambiriirie kindu gigwitwo devolution niki tuonete kana ni maciaro mariku tuonete na hihi woni wa mundu gwitwo Wachira na woni wa mundu gwitwo Kinyati tungiuga ati county government no ikorwo ikininwo kungicoka guthia atia na makiria wira cokerio kuri andu megwitwo national government oho ni tukumenya ati mugomo wa marigitari guku bururi-ini mamwe ma maundu maria mendekithitie maingi marorete kuri andu megwitwo andu aria tungiuga nio magavana na muthenya wa ira ndagikunda gutariria ni maragite na kigomano no utuika marigitari ya matine kinya uruti wa wira gatagati ga thirikari ici no tukirikia haria mwisho biu tukuteria uhoro wa uteti wa Mount Kenya tumenye maundu hana atia na turugameire ha ndaigwa kuri na kindu gigwitwo Limuru 3 ni roka maundu mekuhana atia ketwambe twikirie ni turacokereria Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo ndirianegeria mwana wakwa iria mwana ndari na outlet ndayambirie kuiba mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro wathikira buri no nginya urika uria andu akirabu meka no wikore magero-ini haraka muno konge ni arata matwikirie konge ni endo aitu amwe makimenyaga aria angi matekumenya kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makaura ngudi ta bag kama bag ya boxi weka atia sasa sijui nie ndio ndoka tu ndoherero hari na muti hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku nĩ riboti iria tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaini tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Asa. Ndarega asa.
Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Ngake ndigikwĩra ndametirie rĩ. Nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagirirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana na right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari. Tanana nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana ire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Tuko hapa Kaptara, tunataka kusema asante sana Loto Foundation kwa mambo mazuri ambayo wameweza kutufanyia leo. Wakaaji wa hapa Kaptara, wakaaji wa hapa Salawa, wakaaji wa hapa Mujukuo, mpaka wakaaji wote ambao wanatoka hapa Baringo County. Naambia Loto Foundation asante kwa kazi nzuri wanayofanya. Mungu awabariki. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Ure murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja ithano mugwanja igiri ithatu ithano inyanya kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Baruesa is along the Kerio Valley. Along the Kerio Valley, we are currently experiencing a drought. For the last 2 years, we have been having a dismal harvest. And Loto Foundation have seen it fit. This is the second time Loto Foundation is visiting this place within a year. So Loto Foundation has come here, is supporting several households with these gift hampers. We'll ensure that we have members of the public who are here who will receive these gift hampers on behalf of Loto Foundation, and they'll take them to the house, and maybe it will assist in mitigating the drought effect that they're having around here. Thank you for the food you brought us. It's that gift actually will assist our family to run for 2 days. Leo Loto imeingia hapa, tulikuwa nasikianga ati Cheparbar wapi, lakini leo iko Kabinyasi. Tumefurahi sana. Wamekuja na chakula ila
Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianegeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, nda yambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia sasa sijui nie ndio ndoka tu ndoherero hari na muti hau, lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tugiikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Aya, ngetho cia mwanya mwirori wa Muthingi TV ni twacokereria na riu ni ikereka ria gatatu ria guka tutirihite uhoro uyu. Muthenya umwe ni ngwiraga ona Ngai agitukinyaniria ni ndi kuhingurira ndereti ri koragwo behind the scenes. Gwiciria ni uko ina cama muno ukiriria mukoragwo mukiona haha maundu matiganite ni mutuko tukeraniria ni guka tukite uguo tutirihite na riu ndenda tutirihe point ino ya uruti wa wira wa thirikari cia matura. Ni handu tukurikiriirie kana tugiuka tutanaikiria tuma na mundu gwitwo Wachira na ikorwa tuhe muhwa wake ndenda mundu gwitwo Kenyati atuhe muhwa wake na riu kumania hau turania tiriri uteti wa Mount Kenya hana atia maundu mahana atia. Ndakwenda kugwetera kuri na maundu matiganite maria tukiritwo ni matanyitwo gukorwo magioka mau mothe ni tukwariria haha thaa ici na mundu gwitwo Wachira heri to wahuthira kairitu gaitu gwitwo Bill handi gakena muno ngwiciria gatie kaigwa ritwo Minyonyo ndagakinde ritwo riu muno mundu gwitwo Mr. Kenyati Minyonyo no yako kuri ajabu. Thank you bwana Kariuki ndio ndo woguo twacokereria na tutana thieni ona ndirakwirite muthenya ungi kuri gwitu Kabete ndirambiria kindu gitagwo civic education kana Kabete bunge ni ngugwita tu lounge nigetha ni nyegetie andu ingi muno matie na umenyo wa maundu ona ri ungiciria Wachira ndimureheire mundu wa bunge na nona Teri akoragwo kuria Kihara ni turambiriria Kabete tugetha twambirie civic education tota Wachira ni ngwenda gukimuthomithia maundu maigana ona nĩarĩrĩria muno majority leader na rĩngĩ Wachira no agĩkomenya tondu tu wa Kiambu wa Nairobi by the way nĩ agĩũka Nairobi akamana kanini muno no age gũkĩmenya maũndũ marĩa mathiaga na mbere Kiambu na Kiambu itũ rĩ majority leader ta rĩu nĩ ũraiguire bara iria ciothe aratwarire Gĩkũyũ bara icio ciarĩ heo Kiambu yothe nĩ kura na kera na tondu ena hinya wa gĩtĩ gĩtagwo majority leader oire bara ciothe cia 1.8 billion agĩtwara Gĩkũyũ 1.8 icio nĩcio Wachira agathĩrĩria impunity ciagĩrĩirwo kũgayanwo constituency ciothe cia Kiambu na nĩ wonire Gathoni wa mũico bandĩka marũa akiuga mũndũ ũrĩa agĩtũiya indo ciothe na by the way andũ a Gĩkũyũ nĩ megũkena nĩ tondu wĩra wa mũmbunge nĩ kuoya indo kana kũrombe ũkĩmarehagĩra na hau tutirabicana ngakena ati andu a Gĩkũyũ nĩ megũkena no aya angĩ a Kiambu rĩ nĩ impunity nĩ kũhũthĩra hũthĩrĩte gĩtĩ gĩa andu a Gĩkũyũ nĩ megũkena tondu itina gĩthiĩ kabicirio Gĩkũyũ nĩgetha akorwo akĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Kiambu county rĩ nĩ ũkũmenya nĩ gũkoretwo na magavana mangĩ heto maundu tu aragweta drainage akagweta ki thibitarĩ ciarũgamĩte ti Wamatangi wacirugamĩtie Wamatangi arathurirwo tu ena mwaka ũmwe na mĩeri 6 gĩtĩ-inĩ na ũngĩthiĩ ũkĩroraga miradi ĩrĩa Wamatangi ekĩte in each and every ward no ũkore atĩrĩrĩ o ward ĩna maendeleo ma makĩria ma milioni 170 million na ingĩ cina 300 million nguhe example ward time ĩtagwo Gĩtarũ rĩ kwĩna stadium ĩrakwo kũrĩa 195 million kwena na ongoing kwena thibitarĩ ya level 3 ya million 50
kwena kindu gigwitwo ECD ithatu o ECD ya 3.5 million na nikumenyerera ka ECD cia bata itare ciakwo Kiambu gutira na ECD ECD araka ina PP1 PP2 na staff room na official head teacher ni ku empowered nginya rimwe ya nathari magatuika empowered wodi imwe yothe akihithira mbeca icio ciothe gwaka wodi imwe githemba tu ko kwina wicio radio na mbere wodi imwe thiini wa Kiambu county ikihithirwo mbeca icio ciothe arenda kugweta kaina kiwodi iyo nigetha ndimuthomithie ndiraiga atiriri o wodi ciothe ri na ndangimenya ndimwirie tondu ndaikaraga Kiambu na timu ndoi horo wa Kiambu ri aimira Kiambu tene muno kamwana kanini ri o wodi thiini wa Kiambu thiini wa wodi 60 na oria ndo nimegukwira kwina maende gutire wodi itarakwo ECD itare ciakwo gutire wodi itare na thibitari level 3 araka thibitari ECD ciothe iria araka Kiambu ni 141 itirakwo wodi imwe wa kindu gigwitwo thibitari na cia level 3 akite araka thibitari 78 kaira kwa wodi imwe sira kwa wodi maundu matari mekwo renda kuga atiriri mundu gwitwo wa matangi tariu ni ukuona muradi ucio wa kindu no wagire gwikira thibitari dawa gitagwo tucu niwe akaga thibitari na so gatundu thibitari ya gatundu yagite ICU niki yagite dawa niki gatundu nani arenda gutereria God forbid I mean God rest his soul in peace dik wa munyonyia twaro ku kwagire dawa niki andu ana Nairobi mega thina kwagire dawa niki maneganaga nginya kuria gutari cokia kiurio rio rorio muthuri tondu we anjuria kiuria tari governor handu hareke ndi mucoke ithe betu oraririria governor ndi muikari wa Kiambu thibitari ya gatundu level 6 yo araria horo wayo na andu tani yo turenda guthomithia civic education ikoragwo imunyitaniro wa national government na county government national government iga fail kurehe mbere ciao na nikio kuna na problem na riu wa matangira ni anatatuire uthina ucio no riu mundu ta wacira ndangimenya tondu guku na Nairobi matura manegenaga na manegenagio ni so ne national government yagire kurehe dawa so national government yaga kurehe dawa ri kimani wa matangia kamenya nde kurehe dawa so we kimani wa matangia funding ciake ciariko mundu towe wada ndangia kirehete mbere kamuiria cia national government mundu towe wada guditira no yenda uria andu hau ri uria ka kwina dawa thibitari tondu kwina cio wanyita handu ha mundu towe uraririria orie ndagitari magomete nikiri tondu marutaga wira na MP aya uyo marutaga wira na MP handu ha ya mubunge wake athiariririe ndagitari ciragoma nikiri na ciagirwo ciana cia thini no gukwira kuuri na ni wira wa MP ko oversight president na ni ngwirire ri arari uhoro wa county no county ino ya matangi ta muradi wa tucuira niguo ndenda gutariria ri hanini reke mweri tucui tutu ni muradi wa guteithia andu wa ku empower andu tondu wa matangi ni akire kindu gitagwo ECD na ciana cia ECD cikiambia kuheo kindu gitagwo matumbi na ikiambia kuheo iria na ikiambia kuheo ucuru thiria ambiria kuhe andu matumbi ciana cia ECD ri itumbi matumbi mari ciringi 280 wa ngigi tha ici ri matumbi ri maraima ciringi 400 ture 400 etagwo socio economic empowerment to the people andu no mararia matumbi no mota wacira ndangienda no andu no mararia matumbi andu ingi a Kiambu ni arimi a nguku na ng'ombe kuko matumbi ri ungiuria arimi a matumbi no nyende makwandikire feedback ri ni akenu tondu riria ambirie kuhe andu matumbi ri nona abia kuhe ciana matumbi makigia goro hau tondu maragurwo wangie mothe mageka atia magathira magithie na thari nguku ici ahe andu ri tondu arahe mutumia cui tutano ri na riu ni nguru ri aria me buroti me kurorera andu aya nio mara siboru icio maigaraga ona we buroti no urerere nguku hau tondu nguku ithano kana 10 no we buroti ndungigitinda ukioya ta wacira tondu ena mbeca ni makirutaga na MP mbeca mari ya CDF mundu gwitwo tucui nguku ici ri andu acio nio mara supply kuria ECD nguku still maganio mana supply matumbi thiini wa macukuru maya maitu ma ECD uhoro wa iria riri rambirie kuheana ri riragurwo kuma dairy cia roko ta gwito kwe dairy etagwo Kabete dairy kwe dairy etagwo Muguga Kamuguga dairy acio nio mariguragirwo magapakiria magatwara ki etagwo social economic tareke njugire undu umwe mundu gwitwo wa matangire ni wira araruta ena mutaratara mwega ena plan ya wira no abunge aya utone marona mundu angithii uguo ni agatuika kindu bururi uri ngiona no atuike deputy president kana
Ndwatithagia kwĩra ũndũ ũmwe. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũgirĩrĩirio gũtuĩka rĩu nĩkĩo ambĩtie kũhũrwo na arahũrwo nĩ ambunge arĩa me gũkũ ka MCA na nĩo mararutĩrwo wĩra mararega kwaria tareke njuge ũndũ ũmwe Kimani wa Matangi akarigĩrĩria kũhana Jeremia Kĩoni rĩu reke ngwĩre atĩrĩrĩ thirikari nene ĩraka macukuru ma public ĩgekĩra laptop ĩgekĩra computers ĩgathondeka kĩndũ kĩretwo digital hubs tondũ thirikari nene nĩ ĩrageria gũtwarana na season na times iria tũrĩ andũ arĩa tũrĩ matukũ maya technology na bũrũri harĩa ũkinyĩte wĩ mũtongoria ũrĩa njugire haha wĩ mwana siasa nĩ wagĩrĩire gũthomaga seasons and times wĩ mũtongoria wa level ya governor nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthoma mahinda na bũrũri harĩa ũkinyĩte na development ya bũrũri na priorities no anyita priorities kũhe andũ tũcui nĩ gũcokia ũracokia andũ na thutha ona ũrahe andũ tũcui tondũ ta rĩu Nairobi tũtũrĩte matumbĩ na iria rĩa kuma haha Uplands na Wangige na matumbĩ rĩ nĩ Kimani wa Matangi wa maheta tũcui. You see, those are misplaced priorities. Na icio nĩ mĩnyonyo ĩrĩa ngwĩrire ya kũiya mbeca cia mũingĩ. No tondũ discussions itũ ndiuma ũhoro wa Kimani wa Matangi kana mũrutĩre wake wa wĩra rĩ. Tondũ tũtirĩ haha nĩ ũndũ wake anyway rĩ. Tũraria haha nĩ ũndũ wa counties rĩ. Ũhoro wa ma na kĩhoto. Mũndũ ũyũ ndeto icio ciothe araria haha. Aria tondũ kũu county kwĩna ka pending bill gake na ndarenda kwaga kũrĩhwo. Ari ũguo nĩgetha arĩhwo ka pending bill kau gake otherwise nĩ aretĩkĩrania nani atĩ ndeto icio ndĩrauga haha nĩ ciama. Haya good ketũrĩkie ũhoro wĩgiĩ ũruti wa wĩra wa thirikari tondũ haha no tũtũre tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ counties ona no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ na no wega kwĩra Wachira no wega Kiambu ĩroragwo twanĩyo ĩna imũraiti-inĩ ona kaũndũ gake kanini rĩ ta rĩu kũronwo tarĩ tũcui na gacui rĩ nĩ among many other things areka tondũ nĩ araheana fertilizer nĩ araheana mbegũ na nĩ marekwo ndĩronire Nyeri gavana akĩheana thumu tondũ nĩguo andũ marenda kũ-empower andũ magakenio nĩguo mũno thumu gavana wa Nyeri ndĩronire Gladys Wanga arakobia mũbango wa tũcui nĩ araheana tũcui nĩ ndĩronire mũndũ gwĩtwo Wavinya nĩ araheana onake tũcui gũkobia tondũ andũ rĩ mwananchi wa kawaida ta rĩu ndeto ta icio Kiambu nĩyo benchmark marakobia tondũ nĩ marona haha no rĩu wa mbeca cia mũingĩ nĩ ũrekĩkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mategũbuatwo nĩ thirikari. Kiambu ari ũguo araria angĩhũrwo na mahiga atĩrĩrĩ ũrĩa makenete nĩ fertilizer arĩa makenete nĩ mbegũ cia mbegũ na ndũ na makorobia na ũrĩa makenete nĩ kĩndũ gwĩtagwo tũcui. Twarĩ na mũndũ ũngĩ haha Mũrang'a waheaga Wanjikũ mĩrĩo ya ngwacĩ mĩrĩo ya ngwacĩ mĩaka 10 ũmũthĩ ũyũ arathiĩ njera agũrirwo mĩaka 10 rĩu ndĩronire in fact atĩ court order aratũma na ndege helicopter ĩkagĩre court order mbeca cia mũingĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ mũndũ ũcio ũĩ gũtirĩ handũ atĩ athũkũmĩte angĩona mbeca cia kũrĩha chopa no rĩu ararĩha chopa ĩkambata Mũrang'a ĩkagĩra court orders ndakwĩra matukũ marĩa tũgũtũra muoyo Ngai atũteithie tũtigakwende maũndũ maya mangĩ tondũ ona tũngĩrwara maũndũ mĩrimũ ĩno ĩngĩ no tũgũkorwo tũrĩ oho muoyo matukũ megũka Ngai atũteithie no ũkanjĩra mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Matangi no agatwarwo njera nĩ project ĩyo ya wana ketũrĩkĩrĩrie hau na tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũruti wa wĩra wa thirikari cia county no tũgacoka haha na nĩ kahinda gatarĩ mĩaka ĩtarĩ kũraihu tũrĩ ũhoro wa mĩaka 3 kumanagia na rĩu tũgagĩcoka gĩthurano-inĩ kĩngĩ tũrore waya no ũkoti haha nĩ handũ hangĩ no tũgaikara ona chairman wa UD ndangĩcagũrwo Kiambu wa Matangi ndangĩcagũrwo agerie kũrũgama wone nĩ weka wega no ingĩra harĩa tũkwendaga ũteti wa Wachira rĩ ũteti wa kĩama gitũ rĩ ũteti wa kĩama gitũ mwanake ũteti wa kĩama gitũ rĩ ũteti wa kĩama gitũ rĩ kĩa UDA rĩ tũrehe harĩa ho rĩ ũteti wa kĩama gitũ kĩa UDA nĩ tũreka ithurano nĩ tũrambĩrĩria weekend ĩno gwĩka ithurano no korwo kwĩ mũndũ ũrũgamĩte no ũhoro ũrĩa ũcio wa kĩama nĩ president arauga no mũhaka twĩke ithurano ici cia kĩama nĩgetha tũtesti hinya wa kĩama gĩkĩ nĩgetha tũtesti mũrũgamo wakĩo na nĩgetha tũtesti kana nĩ kĩrathi na mbere na ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũteithĩtio mũno nĩ ũhoro wa ithurano ici cia kĩama gĩkĩ nĩ tũgũkorwo twĩna andũ arĩa magĩrĩire ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ nĩgetha matukũ magokana na hau ũguo rĩ
andå acio waigua macagårirwo å rä a gå tagä rä macagårirwo matagä rä gå korwo me magavana rä nä magakorwo matarä na opportunity ĩngĩ njega ya kũiya atärä niä ndä supporter wa thirikari ya UDA wä memba wa UDA na ndä ũmwe ũrĩa tiga rĩu memba ona kũrũgama na UDA na Wachira nĩ wĩra ũrĩa ndutĩire thirikari no endire gũkĩraga hihi tondũ nĩ anothe hakuhĩ na thirikari kũngĩra niĩ ndĩ supporter wa thirikari no ndĩ sycophant sycophant nĩ teno mũndũ wa gũtũra oigaga ũndũ wothe ambunge merwo ruta iguo makaruta mangĩrwo mathiĩ kũ magathiĩ you see kĩama kĩa UDA kĩrĩa nĩkĩo twathurania nakĩo rĩu nĩ tũcokete nĩ hĩndĩ iracoka mwatũ waiguaga gũcoka mwatũ nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ ũmwe ithuĩ twambĩrĩirie kĩama kĩu kĩa UDA ona aya matingĩahotire kũgweta UDA ithuĩ nĩ ithuĩ twakĩambĩrĩirie Kiambu nĩ ũkũririkana rĩrĩa kwarĩ nginya na by election former MCA yakua na andũ metagwo Kawanjikũ ndarĩ mũnene wake no rĩmũria thĩinĩ wa kĩama niĩ ndarĩ coordinator wa Friends of William Ruto Kiambu ũyũria Kawanjikũ arĩ mũnyinyi wakwa honorable ngenda kuga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ rĩ tigitũ tandũ wa Mount Kenya na nĩkĩo kuona rĩu andũ arĩa megũtigwo nakĩo rĩ nĩ tũramarekereria arĩa megũtigwo nakĩo matigwo nakĩo to tigitũ tandũ wa UDA ithuĩ tũ UDA kana tandũ wa Mount Kenya kĩama kĩa mauma wiki na kwera Wachira nĩ makia mauma wiki nĩ ndwe kuona we nĩ athurwo ona tũtirarega taũni hatirĩ handũ ndĩrenda gũthurwo thĩinĩ wa kĩama kĩu tondũ kĩama gĩkĩ rĩ na twakĩrutĩire wĩra mũingĩ mũno rĩ nĩ tuonete kĩndũ gĩtagwo load ta ũngĩcaka andũ a Western rĩ mũndũ gwĩtwo Wetangula okire na kĩama gĩake gĩtagwo Ford Kenya nĩwe namba 3 kuma gwĩ president mũndũ gwĩtwo Mudavadi okire na kĩama gĩake gĩtagwo ANC agairwo hakuhĩ nuthu ya thirikari na nĩwe deputy president tuona ũrĩa aheirwo maũndũ maingĩ it's in public domain gũkũ Mount Kenya turenda kĩama kĩngĩ nĩgetha rĩtwe president Ruto no agathurwo we know that tondũ kũruta president wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ nĩ hinya mũno no nĩ tũgakorwo na kĩama tũngĩhota kũ negotiate tondũ wa Mount Kenya na maũndũ macio nĩmo tũreka na nĩho hau mũndũ tũkũrania mũndũ gwĩtwo Wachira andũ a Mount Kenya twĩna kĩama mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kenyatta nĩ atwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha tũkiume ndeto iria atũhe nĩ ciama atwĩre atĩrĩrĩ o marenda kĩama kĩngĩ meta nao nĩa nao nĩ group ndararia ũhoro wa Mount Kenya tondũ araria ũhoro wa kwaria ũhoro wa Mount Kenya nĩa niĩ ndaria ũhoro wa UDA ndĩraria ũhoro wa Rigathi Ndĩndĩ Nyoro Kĩmani wa Icũng'wa Jane Kĩhara Cecily Mbarire ndĩraria ũhoro wa Anne Waigũrũ Mithika Linturi Professor Kibiki ndĩraria ũhoro wa andũ acio nĩwanyita na niĩ hau gatagatĩ ndĩ Wachira wa Njima tondũ niĩ nĩ chairman wa andũ arĩa matarĩ uge thĩinĩ wa Mount Kenya na nĩ niĩ mũndũ ũrĩa umwe wa anake arĩa mambĩrĩirie ũhoro wa thirikari ya UDA ona itarĩ yaingĩra in power nginya by election iria ciarĩ Nyandarua iria ciarĩ na gũkũ Murang'a iria ciarĩ na nakũ ciothe niĩ nĩ participated gwĩka by election icio haya niĩ ndaingatĩrwo project yakoragwo ĩho ya Mount Kenya Foundation ya recruitĩtwo youth othe kuma counties 11 cia Mount Kenya we were about 20 something niĩ ndaricruitĩtwo kuma Nairobi project nĩ ya Mount Kenya Foundation nĩ mũndũ gwĩtwo PS Gibicho ndaingatirwo hau nĩ ũndũ wa gwĩkĩra William Ruto campaign kuma arĩ 2018 haya tigana na ndeto icio ciothe kĩama gĩkĩ gitũ na ndauga gitũ ndĩrauga gitũ in quotes nyingĩrĩtie Rigathi ho Ndĩndĩ Nyoro ho Kĩmani wa Icũng'wa ho Jane Kĩhara ho Anne Waigũrũ ho Cecily Mbarire ho andũ a Mount Kenya atongoria Mount Kenya rĩu ũyũ akiuga ũhoro wa kĩama kĩao kĩrĩa marenda gũthondeke atwĩre nĩwe Jeremia Kĩoni na Jimmy Wanjigi na Mwangi wa Iria andũ acio magatwarwo magoti-inĩ andũ acio na mathakarua rĩu atwĩre acio nĩ tũkũmwandastandĩra-inĩ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wachira nĩ ahutie kĩndũ gĩgwĩtwo bargaining twĩna bargaining power thirikari-inĩ okorwo thirikari-inĩ ĩno ĩna andũ aingĩ ma-minister nĩ akuma wa Mount Kenya ũmatarĩ ũguo ma-minister out of ma-minister othe arĩa aingĩ nĩ akuma Mount Kenya thirikari imenyagwo na ũguo ndĩmenyagwo na kĩama atĩ ngaci athire cia ikũrũkĩrĩ ung'ano icio ũraigua kĩheno imenyekanaga na ũguo
ati ni amena mawaziri maingi ni amena ma minister aingi ni amena ma PS aingi ni amena andu ari angi uguo niguo resources igayagwo tondu the moment itegeria haha the moment kwina ma minister aingi no guo resources ciroka thiini wa region itu ci nyingi good gituke hayo washi goria telefona Kariuki ni ndi supporter wa thirikari kana ya William Ruto no ndi psychophant tondu no nginya tuhingure maitho na nigetha tukona na nigetha tukamenya uria tureka na uria turathie kiama giki gitu kia UDA ri ma minister macio turero twina maingi na mawaziri ri ni andu matari na hinya ni tondu ki waziri ni kero na ndu ri matiandikitwo mawira andu aingi aya aguku andu aya nyinyi akumana guku thi tondu minister ni ekirwo haria haha agoka agekererwo PS akodo kungi na niwe accounting officer wa ministry yo na ndari na hinya agaria kuria kiuria no wonire ariza wahome magicenjanio nene ciuria moritie it's icio ringi wazira no wage kumenya tore cia thiini hanini na ringi no wage gukinyira riu ugakorwo ri thiini kungira riu yo kaciu ni thiini kungira wazira raiga atiriri ni wa ati ni chairman wa andu aria matari uge andu aria marginalized andu aria marginalized kuga atiri ta Kiambu ati kwina waria anyinyi ukira dominant gikoyo kingi koguo ringi mundu ucio ri tutumuhe representation ya mundu umwe ni ndi ugamiriire ni chairman wa Kiambu County Youth Forum na no university wa Mount Kenya koguo ri ngiaria ndirari uhoro wa andu aria ingi ni ndirari uhoro wa andu aria matari uge ndirari uhoro wa andu aria ingi tukaiga Mount Kenya na ni ukuronete deputy president ni abetie gucoka na mucie na ni ngwirire njuki gucoka mwatu nuko ni uthomaga siasa ri gutire hindi arathire Kameme mundu gwitwo nyamu ya Kameme irathire kuhonjiri gathi matambite kwaria na president Uhuru no wenye station iyo ni yake koguo ni mambite kwaria ndakaiga Uhuru atiga kurumo na ni raigire akiuga nginya magatheti-ini na mamangena ni ndu turenda gucokanirira tandu wa Mount Kenya tugie na mugambo ungi mweru uria tukahota kuba gain na mundu witagwo president William Ruto tondu nitoya atiriri kiama gitagwo UDA ni gia president William Ruto na nikio giake na ni ukumenyana na maintanira president Uhuru Kenyatta okite na kiama gitagwo URP na kihota kuba gain wega biu na nikio giki gia kurira gicoka gitwika Jubilee TNA ugire atiriri supporter wa thirikari niguo no tusaidiane aya supporter wa thirikari twire atiriri collection ndendo come clean twire atiriri iye murathondeka kiama ri kiama kingiri iyi ni nyuya kana organization ya nyume nigetha tukwelele ithu twaigana ithu twathurire president William Ruto na tukimu campaign na nema niguo no wacirania we nginya mbeca tuhuthirite na ngari citu tugikira president William Ruto campaign nginya kunyitwo tugitwara kwa DCI tugituria gwa thimu he knows tatura magotini na Dennis no ni tuonete no deal na kuga atiriri na gwathurwo wa minister tatandatu kana mugwanja andu acio ri matire na power ungimera ungioria ta minister aya mekuo ri mandikithitie andu igana kuma guku gwitu ri ni andu igana tondu tukiagiru kuona ciana citu cikiandikwo mawira kuria kuguo ri matingiaria na uria wageria kwaria ta Moses Kuria ri akagianio akerwo rehe kiama coka ki nayo ka minister kanini tondu ndari na power no mundu witagwo tari wetangura kana Mudavadi ri maragia mena hinya muingi muno ni tondu mena negotiating power iria kiama no nginya tukorwo na kiama giki ngirio wara kuingira thirikari-ini ya president ngwataniro ya Kenya Kwanza tutari na kiama turi andu mo niguo renda kuga niguo ndenda kuga atiriri ithu kuhura Jubilee hindi yari kio kiama kiria kingi agituteithia Jubilee nayo ri no nginya tungiamihurire tondu na ndari mwe wa kumihura tondu president Uhuru wa Kenyatta ri ni ahitirie former president Uhuru Kenyatta ni ahitirie muno ni ukumenya we ni kumentwa mentiro ni athuri metagwa micuki metagwa akarume na ari angi makimuikaria njugana makimunengera muthigi na ndari president akirwo uyu ni mutongoria witu wa Gikuyu na we ni we turirumagirira na uria ukarega guthikiriria Uhuru tukamugira nginya gwake nyumba we aingira giti-ini ri handu ha mente andu aitu ri na ho problem yakwa na Uhuru yambiririe kana itu andu aingiri ambirie kuhura andu aitu karia gukiria mutwe ri amwangi kinjuri ukurikana hindi mari popular akagutha mugeiria kaboko aititu othe mundu wothe yani ngiaria
thoni wa Mount Kenya akiaria na ni akihutha na nikio mwonire ndeka ya mwisho agitugirira mundu gwitwa Raila wa Odinga oria twirite ni mundu na andu matingia muiguire tugikiona atiriri President Ruto tondu no maruta wira nake miaka 12 na ni akore na wenye mentaga andu wao ugiceka President Ruto ni rekomenda andu ni amentete ya Murkomen ni amentete yao Azudi akamoya na akamamenta andu are othe mamentetwo ni President Ruto problem itore ithuĩ nĩ twaingĩrire kũrĩa kwa Mount kwa UDA tũtarĩ na wĩki tondũ nĩkĩo twaheirwo loading tondũ tia kuga atĩ gĩthurano gĩa 2022 andũ aingĩ a Mount Kenya nĩ maingĩrire na kĩndũ gĩgwĩtwo emotions no nginya tũngĩingĩrire ũguo no nginya tũngĩathurire President William Ruto tondũ hatiarĩ no ũngĩ tũtingĩathurire Raila kũringana ũrĩa reke njuge atĩrĩrĩ na tondũ mĩaka ĩtatũ nĩ mĩingĩ mũno kwĩragwo mũthenya ũmwe thĩinĩ wa siasa nĩ ta mĩthenya ngiri ĩmwe nĩ gwĩbanga tũrebanga no ti tũtirebanga na UDA na nĩ ekũigua wacira reke njuge atĩrĩrĩ nĩ tũgũkĩigua guoka nĩ tũkũigua na tũrĩ haha reke njĩre mũndũ gwĩtwo Kenya atĩrĩrĩ number 1 with your permission ũthikĩrie ndĩmwĩre atĩ ndeto cia thirikari ya Kenya Kwanza ndũngĩcimenya kũngĩra ndũngĩcimenya we kũngĩra tondũ niĩ harĩa ndĩ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza no wambire ume wa Kimani wa Matangi ũngĩgakinya harĩa ndĩ ndũngĩcimenya ũguo ndeto iria ndĩraria haha certified ndĩraria ndeto from gĩthũngũ kiugaga from reliable source reliable source ndwanyita ile ndikwĩrire ndĩyo niĩ ndĩtia mani wa andũ arĩa matarĩ uge ndĩmwĩrire ũguo niĩ ndeto iria mũingĩaria cia thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrarĩ Mombasa last week niĩ ndĩrarĩ Mombasa last week na ndĩrarĩ mũcemanio wa task force ya president ya uhoro wa maundu ma youth a Mount Kenya no nyita ndeto iria niĩ ingĩaria haha cia thirikari ya Kenya Kwanza ndangĩcimenya no ndĩmũikaririe thĩ na nĩ mwanake mũnini ndĩrenda kũmũmenta rĩu rĩ ndakuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ kĩama-inĩ kĩa UDA forever no anyita angĩkorwo nĩ gũgakorwo na changes nĩ goka na kũ 2032 as at now na ndakwĩra ithuĩ Cecile Mbarire Anne Waigũrũ Jane Kĩhara mũndũ gwĩtwo mũtumia wa Women Rep Nyandarua Susan Kĩhĩka mũndũ gwĩtwo Linturi mũndũ gwĩtwo Kidiki mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro mũndũ gwĩtwo Deputy President ndakũgwetera ũguo nĩgetha ũyũ amenye harĩa tũrĩ abotige horera mwanake ngũkũndia ũhoro nĩ ihinda rĩa gũikarĩre njũng'wa ngũkũndia ũhoro ithuĩ twĩ kĩama-inĩ kĩa UDA na nĩkĩo tũreharĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia UDA na tũtirauma hau tondũ nĩ twaheirwo share itũ ũrĩa twagĩrĩire kũheo kĩndũ kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩka thaa ici andũ ta aya no magerie gũkorwo magĩcogera ngũĩ nĩ tondũ wa gũkoroka nĩgetha meciria no mone cia nene no nĩ wamenya ithuĩ aiki bũrũri-inĩ ũyũ ithuĩ nĩ twaheirwo share yagĩrĩire reke ngwĩre gũkorwo twĩna number ya ministers aingĩ gũkĩra any other community in this country is a favor gũkorwo twĩna number nene ya ma PS thĩinĩ wa thirikari ĩno is a favor thaici ũguo kinyambe mũndũ gwĩtwo Kenya Tanzania thaici ũguo ũmũthĩ nĩ tarĩki 23 yes rũciũ kũngenĩrwo nĩ rũhonge rwa IEBC gĩthurano nĩ gĩgwĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ yes President William Ruto no one kura iria onire Mount Kenya angĩona makĩria ya icio tondũ andũ aya rĩ arĩa marĩ mwena ũrĩa wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩakuire na kĩrĩa gĩatigaire gĩcere gĩkĩũra na kanini kĩega na Sabina Chege no anyita angĩona makĩria tondũ science iria tũkwaragia haha cia plan ĩrĩa yake the plan nĩ cionanĩtie atĩ he is taking the country to the right direction no anyita na gũkorwo atĩ nĩ tuonete science nĩ gũtwĩra atĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtiendaga maũndũ maingĩ twendaga kuona bũrũri-inĩ ũratwarwo kũrĩa kwagĩrĩire ithuĩ maũndũ maya mangĩ nĩ twĩthondekaga no twĩra ũhoro wa mũnini wa president Rigathi wa Gachagua share yake ĩha thirikari-inĩ ya share yake nĩ gũkorwo deputy president share yake number 1 nĩ gũkorwo deputy president number 2 nĩ gũkorwo atĩ nĩwe ũrũgamĩrĩire andũ a Mount Kenya na ile thirikari ĩno ĩreka thĩinĩ wa Mount Kenya nĩwe ugaga nyitai haha mũtwe ngai haha hũtũro-inĩ thaa ici tũrenda kũrĩa mara hwaĩ-inĩ tũkwenda kũrĩa guoko na atumia arĩa mena kũrĩa nĩ maneo kũgũrũ nĩ wanyita na nĩkĩo ũrona okorwo nĩ ithuĩ ta andũ a Mount Kenya tũtithiĩte ũru
nä tå thiä te wega thä inä wa thirikari ä no nä tå thiä te wega å ndå å rä a ingä kwä ra andå aitå a Mount Kenya nä tå consolidate support itå tuandå reke ndäkie o hanini tu nä tå consolidate support itå yothe thutha wa mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua nĩgetha nake akĩhota gũthiĩ harĩa metha-inĩ athiĩ ena ũrũme ũrĩa arenda gwĩka atĩa arenda gũthiĩ kuga no tũtigetĩkĩre gũtwarithio nĩ aya Jeremia Kĩoni na Martha Karua na kũu maratũtwara. Ndĩracokera rĩngĩ ngaiga atĩrĩrĩ ndĩ supporter wa thirikari no ndĩ psychophone. Mũndũ gwĩtwo Wachira rĩ nĩ tũrakũnyita he maũndũ maingĩ mũno araria na niĩ marĩa maũndũ macio tũraregana namo. Hihi no njage kuga maũndũ marĩa maragio na kũrĩa thĩinĩ tondũ nĩ aiga hihi we no ũngĩmamenya mũno ta kenjaria marĩa me public domain marĩa tuonaga. Mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ gĩtĩ gĩa kingpin kana kũiguo nĩ andũ a Mount Kenya ti gũcaria ti gũtangathwo gĩtangathagwo atĩ we nĩwe watuĩka nĩ andũ mambagia gũkwenda mona maũndũ marĩa ũramekĩra magakũnyita magakwenda makaiga we nĩwe mũtongoria wa Mount Kenya na hau niho Rigathĩ wa Gachagua tarĩ arakinya deputy president na nĩ mwega na nĩkĩrĩria hangwe deputy president nĩwe senior most politician thĩinĩ wa Mount Kenya politician but he is not the kingpin of Mount Kenya region right now. Ni wonete President Ruto ni mwana siasa na ni mwana siasa mũgĩ mũno ni wonete Ndindi wa Nyoro mũmbunge wa Kĩharũ agĩthiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe mũgima agathiĩ Western agathiĩ Mombatha agathiĩ kũ atĩ nĩ guest of honor nĩ atũmĩtwo nĩkĩ na aratũmwo no kũrĩkana kwĩna hinya ũngĩ wĩiga igũrũ tondũ ũcio angĩkĩruta kũ na nĩ mũmbunge wa Kĩharũ ũcio nĩ Ndindi wa Nyoro nĩ wonete haha Kimani wa Ichung'wa majority leader ũrĩa kũrathogothanio gũkũ Kiambu nĩ guoko kũngĩ tondũ nĩkĩo ambunge maramũrũmĩrĩra. Mũndũ gwĩtwo deputy president nonete mahinya make ũkaigua nĩ magayanio ũguo tigare yarĩrĩria mũno makaneo Mudavadi. Tũkaiga atĩrĩrĩ tũtirĩ guarantee atĩ President Ruto nĩ agathiĩ na Rigathĩ wa Gachagua deputy president 2027. Tũraiga atĩrĩrĩ na hau nĩho deputy president ambĩtie kũmenya na nĩ ambĩtie nĩ tũtabĩtie maũndũ maigana ona ndaraima gũkũ ũngĩmũcaka mũno rĩ ndaratinda agĩthiĩ kũndũ kũnene na nĩ arerire rĩmwe Ndindi Nyoro ramwĩra ngathĩti-inĩ ndĩraria ũhoro wa maũndũ marĩa public domain we tiga gũtinda ũgĩthiũrũrũka amba ũikare gũkũ mũciĩ twambe tũcokanĩrĩrie mũciĩ ndiĩ kana nĩ ũraiguĩte akiuga ũguo tondũ kĩ nĩ amenyete atĩrĩrĩ nĩ twambe tũcokanĩrĩrie Mount Kenya region yambe mũigue yambe tau he ũndũ ũmwe arekire na ũndũ ũcio nĩ mũũru mũno. Ndeto ici cia kũũka kũhũra njohi ndĩhũragwo ũguo rĩu aramĩhũra nĩ wega mũno kũhũra njohi tondũ tũrenda anake aitũ matiga kũnyua njohi no njohi ndũngĩũka kuga atĩ hinga irabu ũhingĩre andũ irabu mawĩra genuine andũ mena marũa handũ hohũre kuma kwĩ manufacturer ĩyo kona shopping center imwe na ciahingũrĩtwo 1940 1950 atĩ nĩ ciahingwo atĩ ĩ hakuhĩ na cukuru watho ta ũcio gũtirĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ road declaration na nĩ andũ a Mount Kenya tondũ mawatho maya mara apply gũkũ tu haha Nairobi na Mount Kenya kũrĩa kũngĩ gũtirĩ watho ũcio agĩrĩirwo nĩ atĩa nĩ nĩkĩo agĩrĩirwo gũtarwo nĩ andũ arĩa mekũmũtara na niĩ ndanamwandĩkĩra maita maingĩ mũno no ndiĩkaga thikũ ici nĩ athikagĩrĩria wega agĩrĩirwo nĩ producer njohi ĩhingwo kuma gwĩ producer na manufacturer ũcoke watho ũthiĩ ũhĩtũkio mbunge gũkĩe na kikosi kĩngĩ ta kĩrĩa gĩkoragwo gĩa Flying Squad kana kĩ thigari citũ ciamenyerire kuoya mbeca gũkũ kũrĩa kambuni iria mahĩtũkio korwo nĩ kambuni ta inya rĩ magakorwo na QR code magathiĩ magabindi nyamũ icio atĩ moka kĩrabu ta kĩa Wachira magabindi mangĩkora njohi ĩyo tiyo rĩ ũyũ kanyitwo kahũrũ na nĩ watho ũhĩtũkĩtio mbunge no ti kuga atĩ hinga irabu cia andũ koguo ndĩrenda gũkunĩria atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua deputy president witũ rĩ nĩ tũrenda tondũ nĩ mũndũ mwega rĩ nĩ tũrenda akorwo kingpin ambe abirwo
toria ni ukurikana 2013 uri andu maigaga kamwana uhuru mamufirite biu ena muthegi na kingpin thaici ri ungiuka Mount Kenya tariu he kiuria wori atika Ruto angirugama thaici ri githuno gikwo thaici kanga na kura etairionire ndirarenda gukwira atiriri at the moment on the ground ndangiona kura cia githemba kiu thaici Mount Kenya andu ni macenjetie tondu expectation iria andu mari nacio ri ni nyingi ona gutuika tukumuhe time arute wira na ni turamu support arute wira ucio no ni turenda tukorwo na kindu tungikoo gitagwo bargaining power. Andu ni manyoteire Uhuru Muigai wa Kenyatta, andu ni manyoteire Uhuru ni undu ki Uhuru ri ona muru ri no twirite ni he maundu aritie na kaiga ni mukona andu aya ni mukona andu makambia kuona ta maundu macio ta mareka atia ta marahinga na nikio ri deputy president eka undu mwega muno uria ndamwirite mweri muthiru na gicoka kiwika na ndakuonetie message iyo ati athie kwa mundu witagwo president Uhuru maiguithanie nigetha makoma consolidate andu metagwo Mount Kenya region na me hamwe na Uhuru ndukaigwa bara ici nigetha tuhote riri gwetindo tondu president Ruto angienda atiriri na hau twaragia na miheo agenda tutari hamwe ithwa maundu wa Mount Kenya tonyo unity witu ri niyo hira witu na niyo witu kumwitindo nyingi muno kuringana na kura citu tonda tunete maundu kuringana na kura citu unguria wajira to uyu ri umuria niki tuonete mwananchi wa kawaida guku Mount Kenya region ri angiuga niki tuonete tia ministers yo mandikitwo atandatu ri na matina na hinya munene to mutikia matundu mekite ri niki tuonete we ni firite hinya wa thirikari kwa nyumuci tutifirite as a youth tauni na ndari supporter na ruteire thirikari na wira mwingi muno niki nyonete ni the personally kuko tutifirite hinya wa thirikari ground evile to ne cio mararia haria na tondu wacio ni umwe wa kuria ri ndio gukaga na ndege weekend ri magithia kuria mugunda kwa president Ruto ri no ari oguo no ithuiri wananchi wa kawaida ri matifirite hinya wa thirikari gatino turani atiriri washira na tukobira turani atiriri kungikinya handu kiama kia kana kungikinya handu ni guguthondekwo kiama kimwe kiria gigwitwo kiama Gikuyu kia Mount Kenya hena mahitia magikorwo hau ithu tutiri andu tribal ithu andu Mount Kenya tutiri andu tribal na gutiri hindi kiama kia andu ati in quotes kiama kia andu a Mount Kenya kiri thondekwo agituika ga tribal ya tuika Mount Kenya fine ni ndiraria uhoro wa Mount Kenya ni ndiraria uhoro wa Mount Kenya andu a Mount Kenya ti tribal andu a Mount Kenya ni andu in this country ni andu masetaga peace ni andu orara relax mwana ke ithe ndwaria ngireta haha ithe ndwaria ngireta ithe ndwa igwe riu andu mareita atia atetia manu andu ari ungitongoria andu githemba kiu atia riu reke njuge atiriri ithuĩ andu a Mount Kenya tutire tribal na ithuĩ ni ithuĩ tucetaga peace thiini wa bururi uyu ne uga atiriri haha ati Mudavadi ari na kiama giake Wetangula ari na kiama giake no ithuĩ tutiani na kiama gitu na niguo ithuĩ tutiani na kiama gitu tondu ithuĩ tutikorwo twi tribal tondu bururi uyu twendaga wagire tondu ni witu ithuĩ tuhanaga tari ithuĩ ni bururi uyu tondu muciari hindi ciothe no muhaka akenyerekia nigetha muci ugakorwo wi mwega kana ugakorwo wi mwega tondu iyo ni interest yake gutiri hindi kuriuka guthondekwo kamate kandu a Mount Kenya in quotes na ga succeed siasa-ini undu uria ungi ngwendaga gukwira no yo ni ndirenda aigue uguo William Ruto kwaga kuoya deputy president wake thiini wa Mount Kenya come 2027 no thithirire ta hindi ya Nuhu ethiri uguo ta hindi ya Nuhu no president William Ruto no muhaka by all factors cia siasa akoya deputy president kuma Mount Kenya reke ndikia kuma Mount Kenya tondu president William Ruto nioe ati gatarasa karia kangi muringia ria keri haria kanyiteire muno guo kana haria karumeire muno ni Mount Kenya na no andu aria angihoka as at now na nikio record ni yugaga atiriri andu a Western mena kura nyingi muno no matiehokekaga no iriki tondu matikoragwo magiikia kura ciao gikabu kimwe na there is no history ironania ati maneka uguo muturire-ini wao no andu a Mount Kenya ni history ni rauga ati ni mekaga uguo uguo president William Ruto ndangenda githungu kiugaga ku antagonize siasa ciake cia 2027 akareka status quo remain uguo bwana Kariuki ndirakwirira atiriri siasa ri icenjagia o muthenya na president William Ruto ri ni mundu very smart ge siasa by the way he is very smart ge siasa
nĩ wonire nĩ ahotire gũkiria Raila Odinga. President Ruto ekaga maũndũ marĩa andũ matangĩciria no eke. Nĩ wonire ũyũ the late CDF ũyũ ũrahurũkire. Nĩ wonire nĩ amwe mamũhũraga age kuoya gĩtĩ na nĩ wonire akĩmũhe gĩtĩ gĩa CDF gĩtĩ kĩnene mũno na nĩwe commander in chief. Ruto President Ruto nĩ ekaga maũndũ opposite marĩa ũtareciria na ũguo nĩguo mwana siasa smart ekaga. President Ruto ambĩtie gũbanga kũgayania kĩndũ gĩtagwo Mount Kenya region. Tondũ nĩoĩ Mount Kenya rĩ andũ me united rĩ nĩguo hinya witũ. Tondũ nĩkĩo ũguo tũrathiĩ tũkaiga atĩrĩrĩ tũramũheire 47%, koguo tũrenda 47% ya thirikari tondũ nĩ kura iria twamũheire. Nake amenyete atĩrĩrĩ bara cigakorwo ci Meru, mũraigua bara iria cikuo, ũgatuĩka nĩ gũkũrũgama deputy president mũtumia Waigũrũ nake akanjĩrĩria, ũkona haha Murang'a Ndindi Wanyoro rĩu arathiũrũrũka bũrũri wothe, ũkona haha Kiambu tondũ nĩ kũgayania kĩ ndi kũgayania aragayania ndi kũgayania aragayania kĩrĩa President William Ruto ekaga no ye nĩ ugiri ũguo. President William Ruto nĩ endete kũmenta mũno generation ĩrĩa ĩroka thutha wake. Nĩ mentorship areka nĩ wonire anake aya nini mutige gutengera muke kahora ni kumumenta turamumenta ni araugire uguo he is doing mentorship na Mount Kenya ikoragwo uguo ina leaders aingi muno turaiga ati to tikuganĩrĩria turaiganĩrĩria ni kwaria tũraria na tikuga ati mawoni maria twina mwate ni mo final. President William Ruto twaga gwĩbanga tondũ Mount Kenya region not a must akoya deputy president kuma guku no mundu wa western gutire na igire tondu kabira ya Jaruo tha ici ri iu igarukanite maita meri na ni amerire hindi yathire kuria aragia giti giki twi Pentagon na twacaragia giti giki Raila tuike president na ni tuike munyinyi wake na riu tha ici ni ndikio thirikari no itu na andũ acio kuma rĩrĩa roire mũndũ gwĩtwo Raila wa Odinga mũtware gĩtĩ kĩa EU ũngĩthikithie Nyanza tha ici nĩ mambĩtie kuona President William Ruto nĩ wao gũkĩra andũ arĩa angĩ. So no mũndũ ũngĩ arũgame nake na ikire from anywhere. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na ngũgũtigana kĩũria gĩkĩ wacira mwena mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Kenyatta thutha wa 17 na kĩahanĩka ũrĩa kĩahanĩkire rĩ bũrũri-inĩ wahanĩte wambia nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga hĩndĩ ĩrĩa ambĩtie kũrũrũngana street-inĩ na kũrehe maũndũ maingĩ magũthararia thayũ wa bũrũri wa Kenya. Former President Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩnyita mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga guoko akĩmũtwara gĩtĩ kĩa AU na rungu rwa infrastructure. It was part of na bũrũri ũkĩhorera. Come 2022 William President Raila nĩacoka street-inĩ mũndũ gwĩtwo William nĩ arĩtwo rĩa Raila rĩu nĩ amũtwara harĩa AU na nĩ arenda hũranĩre gĩtĩ gĩa African Union na rĩu bũrũri-inĩ wahana ta wahorera. Tũrorania atĩrĩrĩ, is President William Samuel Ruto reading from the script of Uhuru Muigai Kenyatta? Thĩinĩ wa maũndũ marĩa William Ruto angĩka William Ruto ndangĩcopy anything yekirwo nĩ former President Uhuru Kenyatta tondũ former President Uhuru Kenyatta agwĩte tuo agwĩre tuothe hatira agwĩre tuothe gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩoywo harĩ ũtongoria wake atola nĩ mũndũ smart na mũndũ wa caliber na mũndũ wa level ya William Ruto na nĩkĩo raigua ũyũ akiuga William Ruto nĩ very smart level yake amecirĩrie na mĩkĩre ya maũndũ igũrũ mũno kũringana na maũndũ ũrĩa mahana as at now. Ũguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari ĩno harĩa ĩrorete na you see William Ruto is not doing this Raila Odinga ati nĩ tondũ wa Raila Odinga kana nĩ tondũ wake we mwenyewe nĩ tondũ wa bũrũri tondũ nĩ aramenya kamũndũ gaka genderea gũikara haha rĩ ona kena mĩaka 78 rĩ no gekwenderea kũmũthumbũra no gathiĩ na kũu rĩ no this one ĩno nĩ chairman ya AU nwanyita ĩno nĩ chairman ya AU bata nĩ Raila akorwo busy handũ hangĩ nwanyita no ti atĩ nĩ gũkopi arakopi kuma kwĩ mũndũ ũrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoywo kuma kũrĩ we
gwä kä ndå andå a Mount Kenya maneka kä å ru nä gå cagå ra kamå ndå kau gatuä ke mä ario ĩrario nĩ ya waciranio tũrarega ta gwĩta mũndũ gwĩtwo President Uhuru Kamundu turaiga President Uhuru nĩ atongoretie bũrũri ũyũ ona gũtuĩka ti president nĩ former president egũtũre president ona gũtuĩka he maũndũ maigana ona atekire ũrĩa kwagĩrĩire ona nĩ matangenirie thirikari rĩ nĩ progressive na nĩkĩo wonaga thirikari yaima ta rĩu ithe gũtirana na mathirĩ marĩa makombete ma Europe na marĩa mangĩ President Ruto arambĩrĩirie kũmarĩha miradi ĩrĩa ĩrathirana ĩratũraga kuo nginya barabara cia Waiyaki wĩrĩ araigire cikwamba kũrĩkio ciothe tondũ thirikari nĩ progressive tũkaiga atĩrĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno ũkuona agĩkobia President Uhuru na nĩ egũthiĩ agĩkobagia ona nĩ ũkuona agĩthiĩ kwaria nake nĩ ũkuona agĩthiĩ kwaria nake mũciĩ na kũmũhoya mataro tondũ mũndũ ũcio na ũgĩ mũingĩ mũno president mũndũ gwĩtwo President Uhuru tondũ nĩ former maũndũ marĩa oĩ niĩ ndimoĩ ona Wachira ndamoĩ tũkaiga atĩrĩrĩ President Ruto ũgwĩkĩte kwarĩria Raila nĩ wega mũno tondũ biacara iria yahutagio mũno rĩrĩa kwĩna maũndũ macio rĩ nĩ cia Gĩkũyũ koguo rĩrĩa Raila aikarĩte na kũu rĩ nĩ tũrakena no tũtiendaga athiĩ biũ nĩ twendaga akocoe thirikari tondũ tauma MP marĩa twathurire rĩ gũtirĩ waragia othe nĩ mathire mũhuko nĩ ngũcoka ngĩre andũ a kũrĩa gwitũ nĩ njũĩ kũrĩkia tũrarĩkia kũrĩa gwitũ Mũgũga ward atĩ ũmũthĩ nĩguo tũraheana bursary nĩ ndĩramenya andũ me harĩa Kĩamba market makĩheo bursary twaima hau thaa thita tũrathiĩ harĩa Universal office-inĩ ya MCA harĩa Kahũa Universal twaima hau thaa 8 tũrathiĩ harĩa hetagwo Mũthũmũ wa Ngigĩ office-inĩ koguo mũthĩ mwĩ kabete office-inĩ ya Cifo nĩho tũgũkorwo tũkĩheanĩra bursary na andũ moke maigĩre bursary cia secondary na cia colleges nĩgetha ciana citũ ithome iria gavana wa Matangi araigire gũtirĩ mũndũ kaheo bursary ya less than 5,000 minimum nĩ 5,000 gũthiĩ na igũrũ gũkorwo tũkĩheana 5,000 10,000 nĩgetha ciana citũ ithome cia Mount Kenya nĩ twarĩkia Wachira ikiugo kĩa mũico ningĩenda kwarĩria andũ aitũ a Mount Kenya ngĩrĩkia na ndĩmere atĩ number 1 tũnyitane na tũcoke thutha wa mũndũ gwĩtwo Rigathi Gachagua nĩgetha tũmũhe support agũtwarithia thirikari ĩno na mbere ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩmwĩra nĩ atĩ thirikari itũ nĩ thiĩte wega tũrũgame thutha wayo nĩgetha tũmĩhe support na ĩrĩa necessary na nĩgetha onao mahote kũdeliver maũndũ marĩa magĩrĩire ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩmũria nĩ mũgĩthiĩ thabarĩ cianyu please ndamwĩhoya nyihia speed andũ aitũ nĩgetha tũkorwo tũtegũrũthimia we mĩingĩ thĩinĩ wa barabara tondũ wa maĩ ũrĩa maingĩhĩte na njũĩ igabunja na maũndũ mau mangĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwaria ma mũico nĩ kwarĩria mbeũ itũ njĩthĩ o handũ yothe yarũma mwĩmenyererei mũno anake aitũ nĩ makuire mũno mũndũ ũgwĩtwo Nduati tarĩu irona ndagũrĩte nĩ tũraruzire mwanake ũngĩ na ngwĩrĩte for the last 2 months tũkoretwo tũgĩthika every week nĩ tũrathika mwanake every week nĩ tũrathika mwanake mwĩmenyererei maũndũ marĩa mũreka twĩkai andũ a kũigua twĩkai andũ a kwĩrwo na kũigua twĩkai andũ a gwĩka maũndũ na ũmenyereri mũnene mũno nĩgetha mĩtũrĩre yanyu mũtũre muo na nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũkorwo rwĩna andũ mangĩrũgamĩrĩra mũthenya wa rũciũ mũgithĩri mũndũ gwĩtwo Dr. Hook nĩ akiuga ndereti nĩ yuma njega mũno mũndũ gwĩtwo Evangelist Abigail watwana tũingĩ kuma kũrĩa mwena wa Nyathũ Pastor Timothy mũndũ gwĩtwo Gacua nĩ mingĩ mũndũ gwĩtwo Niko Kori mũndũ gwĩtwo Betty Lord gĩtaũ gatagatĩ ka andũ angĩ aingĩ arĩa makiuma mĩtambo-inĩ Mwangi Ferris asanteni sana acio no amwe andũ arĩa tũngĩkiuga twarumanĩra nao gũkũ mwena wa Facebook na arĩa magĩtiga nĩ matwarana hamwe na ithuĩ atĩrĩrĩ kũngĩkana thi ũndũ tuonete ta gũkũgĩa na kĩama kĩngĩ no tũgetana haha coke rũtũranie mwerekera nĩ ũrĩkũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũgetana ona Kariuki nĩ twacirwo gũtirĩ kĩama kĩngĩ gĩgoka andũ a Mount Kenya matingĩthondeka kama tiga ibo andũ a Mount Kenya marathiĩ international ndĩronire nginya mũrage nĩ arikĩrire tukacaina ithuĩ tũrathiĩ international tondũ wĩ macinani nĩ ũgũkorwo ũgĩũka na ũga feel ground ũrĩa raiga nĩ ngwenda twĩke show cia macinani ũthiũrũrũkie ũguo Kiambu Mount Kenya nĩgetha tũkoragia tũkĩaria twĩta haha tũka feel andũ maraiga atĩa tondũ andũ aingĩ mathurwo moka na gũkũ rĩ toguo Wachira marathiũrũka na ndege rĩ matimenye ihinda ritũ na Wanjikũ kũrĩa macinani na tũikaraga nao tũgathikĩrĩria Wanjikũ araiga atĩa arafeel maũndũ no rĩu no na inyuĩ Kĩmani wa Matangi nĩ amwe tũcui na tũtiraria atumia nĩguo marega nĩgetha mahote gwĩteithia tondũ matikĩrĩ kĩndũ matirathiĩ na ndege icio marathiĩ nacio ngatho cia mwanya thengiũ mũno
Nĩ kwaria twaragia tũcira tũtuaga na athuri aya nĩ ngenaga mũno mũno magĩũkĩte haha tũgakĩaria na tũgakĩrũnga maũndũ matiganĩte marĩa makĩonekaga gũkorwo makĩhutia bũrũri wa Mũgĩkũyũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ona mũthenya wa rũciũ Ngai agĩtũkinya no tũgakorwo na andũ angĩ rĩu tũgũthiĩ na mbere na kũnyabara tũrore maũndũ mahana atĩa na ngarama ya mũtũrĩre gũkinyia thaa ici ĩhana atĩa na maũndũ magĩthiĩte atĩa. Kwĩrĩkanĩte atĩ he mũndũ wanjĩrĩte nĩ kũrĩ na mũcemanio ũroka, ndaiguĩte kwĩna mũcemanio ũretwo Limuru 3 no tũgoka haha ũtanakinyanĩra ningĩ twĩtane tũranie maũndũ mahana atĩa na gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Nginyanagia hau nĩ ho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ thaa yatigia o ndagĩka ithatũ. Ngatho cia mwanya once again nĩ gwĩtĩkĩra gũkatwanĩria hamwe na ithuĩ na rũcinĩ rwega. Andũ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ wona Ngai agĩtũkinyanĩria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Mũgĩe na mũthenya mwega na Ngai wa muoyo akĩrathime wĩra wa moko manyu. Asanteni sana. Mahinda mothe ni nawe twacemania na ũnjĩte Kariuki wa andũ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Goodbye. Thank you sir. Asante sana. Asante. Mashira. Asante.